Barothi TV, wega umagana mushie. 2025 nĩ mwaka ũyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia, wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno. Na nĩkĩo rĩu Mariland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya KWI. Ni 50 by 100 in size, ne hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha $290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana $390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi $100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Mariland Realtors Limited, taito no ginya. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũreri wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra gũtwĩrorera rũcinĩ, mĩaraho, hwaĩ-inĩ, ũtukũ ũyũ, kana harĩa hothe ũrĩ mathaa marĩa ũratwĩrorera wĩ hau. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo twendete na mũno makĩria gũtũrũmĩrĩra. Thank you nĩwe subscribe-ĩte. Ona yota subscribe-ĩte nĩtũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũ-subscribe thutha wa tabarĩra ĩno, kana ĩgĩthiaga na mbere. Reke njuge tũrĩakenu mũno makĩria. Ngũhoka thigũkũ ya Easter nĩ ũrarĩire wega na maũndũ marĩa mothe magĩkoretwo kuo na ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra. Ona no tũrarũmĩrĩra nginya kũrĩa BBC. Maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa marĩ kuo, na tũgagĩcokia ngatho nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ atũigĩte muoyo, arĩ na gĩtũmi kĩnene harĩ ithuĩ. Nĩ tondũ korwo tũtinokĩra kana korwo tũtirĩ ho, nĩ kumenya atĩ twĩho tondũ ndarĩkĩtie na ithuĩ. Koguo hingo ciothe wekora wĩ muoyo, ona ũkĩgerera hihi maũndũ marĩa ũragerera, ũkamenyaga mwene we ndarĩkĩtie nawe. Korwo nĩ arĩkĩtie nawe ndũngĩrĩ ho. No the fact that wĩho, ona ũgerera maritũ no rĩrĩ, ona ũcae aracaya kana ũracaya akĩmenyaga. Ningĩ he mũcaĩre wake, hĩndĩ ndatũcae, ũgacaya ũgakĩonaga ũguo. Rĩmwe ona nĩ nyonaga ta hũra rũhĩ tũgĩcaya, amenye kĩo nawe ũcaya ũmenye nĩ niĩ Ngai, nĩ niĩ njugaga. Na ningĩ agacoka rĩu agapose mũcaya ũcio, ũkauga na nĩma nĩ Ngai wĩkĩte. Rĩu ũngĩkiuga atĩa nĩ ekĩte ũtacaĩte? Ũngĩkiuga atĩa nĩ ekĩte ũtagĩte? Ũngĩkiuga atĩa nĩ ekĩte ũtarwarĩte? So those are some of the things citagwo nĩ gũkũmakia mũno. Na nĩkĩo Kristo agĩkuire na akĩriũka nĩgetha mamwe ma maũndũ macio ona twamona tũkamenyaga atĩ no tũkoma overcome
nĩ tondũ kũriũka gwake kwarĩ na impact nene mũno thĩinĩ wa mũkristiano oro wothe. Njĩtagwo barothi wa thayũ na ndikĩrĩ wiki studio ndĩna Reverend Muriithi nyarĩkĩtie gũkinya gũka studio. Karibu sana. Asante sana barothi. Praise God. Amen. Nyeri nĩ kwega? Nyeri wale gwĩ chonjo. No Ngai mwarie. That's good. Na tukona Ngai especially thĩinĩ wa season ĩrĩa ĩkĩgwetũka. Season ya Easter. Yes. Ya twĩkaga ũhoro wa kũririkana gũtandiũrwo, kũnyarirwo, kũhũrwo, gũkua, kumbĩkwo, Mungu-inĩ. Nĩ gũkua kana nĩ kũragwo? Nĩ gũkua na kũragwo. Kũragwo na gũkua. Kũragwo na gũkua. Na kũhithwo Mungu-inĩ wa kũhoya. Yes. Na gũcoka kũriũka. Na gũcoka gũtũra muoyo wa Kristo. Yes. So tũrathimetwo mũno kĩmera kĩu. Na minyamaro nĩ korwo mĩingĩ. Maandĩko moigaga atĩ maũru nĩ maingĩ makoraga andũ arĩa athingu. Sure. No Ngai nĩamahonokagia kũrĩ mo mothe nĩgetha makamũcokeria ngatho. Na kĩrĩa ndĩrathomire na Easter, yes, gĩtuĩka nĩ kaũndũ kanini kũweta sentence ĩmwe thutha wa mwĩroreri wa barothi wa thayũ nĩ atĩ Jesũ ndarĩ na ha gũthikwo. Jesũ ndarĩ na ha gũthikwo. Mbĩrĩra nĩ kũhoya yahoirwo. Nĩ ũkorwo kageni kwanyu mũkahoya rũtara rwa nyama, mũkahoya rũrĩnja nĩgetha mĩtwe na kĩitherũ thuthurio hau. Andũ makahoya nginya cumbĩ, makahoya itĩ cia gũikarĩrwo, mũkahoya hema. Indo ciothe ona kahiũ agũthĩnja. Na ndũngĩrumwo nĩ mũndũ tondũ ona gũtimũrũ kwate tũhiũ tũingĩ na itĩ nyingĩ atĩ ite 500 gwake ageni makĩona no maikare 500. Koguo hĩndĩ gũceraga gũkang'etio ũkahoya. Imagine Jesũ ndarĩ nginya ha gũthikwo. Nĩ kũhoya ahoire ha gũthikwo. Matiwe wahoire. Yaani gũkũ thĩ ndarĩ handũ. Ndambũthagwo nĩ ũhoro ũcio wa gũthikwo. Nĩamenyaga thĩ nĩ ya ithe. So one thing is this, rĩrĩa wakinya hĩndĩ ya gũkua mũndũ harĩirie kaburi gake agĩkaheana. Akaheana ndonire tarĩ kĩeya tondũ na ndikũheana mũgũnda. Andũ marega nginya mũtumia nĩ agũthikwo. Ihĩtĩkanĩtie mũgũnda kũ nyina arathikirwo. Ũkora nĩ makĩrũĩra mwĩrĩ. Jesũ ndarĩ na ha gũthikwo, no he njana ĩho yabangĩte harĩa agathikwo. Ĩkĩheana Mwathani agĩthikwo ho. Mũnyaka ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ ona Mwathani athikwo ho, the next thing is this. Kadeo mende agithikirwo. It is very possible wande akwire hĩndĩ yabanga nĩ gakua. Tondũ Mwathani nĩ arĩkia gũthikwo ithenya rĩayo. Ko haya wathe Jesũ nĩ atũkuĩrĩire. Mũndũ wa mbere gũkuĩrwo nĩ ũrĩa waheanire mbĩrĩra. Indo nyingĩ ũnyitagia mũno kana kũneana kwa Ngai. No gabĩrĩra. Gatĩri kaingĩ ũrehaga nako. No gabĩrĩra. No gabĩrĩra. Ũrĩa Ngai agũtunya indo ciaku. Maita maingĩ agũtunyaga nĩgetha gũtunya the right to perish. Andũ ahena mbĩrĩra. Andũ angĩ mandĩkaga maandĩko maingĩ ma extra biblical. Moigaga ndĩakuire. I don't know about that. Ndikwenda kwaria maũndũ matarĩ Bible-inĩ. But ona korwo nĩ makani maheni katuga atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe Jesũ nĩekaga atĩa? Nĩahunjagia. So it is very possible. Ona korwo nĩ yakuire, ndĩakuire ihinda rĩu. Tondũ Mwathani amenyaga rĩu ndamĩkua-rĩ, ĩgacoka ĩthikwo. Ndĩramĩkuire kĩrĩa kĩrĩa gĩa gũthikwo. Koguo when you are serving God with your flesh, omoneka mwĩrĩ waku enyarire, nĩ akagirwo nyarĩrwo nĩ mũrimũ. Na Wanyambura nĩ mũtumia waku. Ũrĩa wa Njirũ arĩ mũtumia waku. Naguo kanitha nĩ mũka wa Kristo. Ũngĩrora Kristo mũkagu, nĩ akoragĩra mũkagu. Okay, ndanyita. Ũngĩrora Kristo mũka, nĩ akoragwo mũkagu. No ũngĩthiĩ nyite Kristo, ũmũhũthĩrĩre mũka ũru, nĩ agatũma mũkagu ahũthĩrwo ũru nĩ andũ angĩ. Ũguo mbegũ hena magetha. Gũkorwo hũthĩte studio no mabarothi. Na ndũĩ no mbigũ kama ũndũ mangĩ hanginya wĩihũrie thimiti gũkũ, nĩtuĩke yandi ya ngari. Aumagara gũthiĩ Rũraya, ũkagũra indo cia ngari ũgokendia. Ngũmĩhũthĩra nĩgetha tũhunjie Ngai. Reke ngwĩre, nĩ mũka wene ũracarĩria gĩikaro. Na rĩu ikinya wakorwo Wanyambura, maũndũ nĩ meigĩte. Nĩkĩo Ngai atangĩera kabarothi aikare kanyũmba kahũthũ kana gũkombora. So nĩ anyitire gwake akĩhe Ngai, kũhe gwaku. That is the character of Agisteno. Kĩo thwa wanengera Ngai, nĩ acokagia guoko. Na amũnengera mbĩrĩra, tũgakua. Just give it to him. Your time, your space. Amazing. Karibu sana, mwĩroreri wa barothi. Njĩtagwo Reverend Muriithi John kuma kanitha wa JCM mwena wa Nyeri. Ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩanjiguĩrĩire tha na akahe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Tũcemanĩtie haha nĩgetha twaranĩrie ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Na twambagĩrĩra na mahoya tũkĩambĩrĩria show ĩno itũ ya Tuesday. Nĩ ngwenda twĩte Ngai. Tũmwĩte tu ndeka ĩmwe tu tondũ kwaria ũhoro wa mũndũ atarĩ ho tiga nĩ mũhahe. No kwaria ũhoro wa mũndũ eho kĩndũ nĩ gĩtĩo. Ngai mwene tha na mwene hinya twagũtĩa.
nĩ gũtũhe kanya ga kwaranĩria na to kwaranĩria ta kwarĩrio nĩwe tweheria maũgĩ maitũ tũtigakinya hĩndĩ twende kũhũrĩrwo rũhĩ kana tũturie mũndũ ũrarĩ wa kũũmĩrĩrio kana tũũmĩrĩrie mũndũ ũrarĩ wa gũkũmwo ĩtĩkĩra kuoya kanya gaka woe meciria maitũ ngoro citũ ona tũnua twitũ ona atwĩroreri na athikĩrĩria aitũ ithe wa tha ĩtĩkĩra gũtonya gatagatĩ-inĩ nĩgetha ũreke tũhandicake ũrĩa kwagĩrĩire tũtigeke away from your assignment tũteithie tondũ waragia ũkaiguo kũmana ha gũkũmanwo arĩrĩria ha kwarĩrĩria ũmanĩrĩria ha kwamanĩrĩria na ũtiranĩrĩre ha gũtiranĩra tũkĩrĩkia show ya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ maigue nĩ ndarutwo handũ ndĩrarĩ na ndakinya handũ hake ha gweterera Ngai nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku and for our victory in Jesus name we pray. Amen. Asante sana. Amen. Well, thank you. Na last week tutihotire kuonana kwari Easter Monday tugikiura no guo no ndirakira ha Ngai ni tondu gukira na mawira moinge maria monekete kwina mawira maingi ucio na wira ni mwega by the way niguo toragia shaitani na wandu angi makuraga ni undu wa uira kugu mawira maitu ni marakaragia ngoma muno no ni makuragia andu aria makwite ngoro ndona Samon ya Sade kau tikatuma live nĩngĩaga gatinio no sawa na nĩkwenda kwamũrwo nawe gũthwo mathaga maũndũ macio warĩa nĩ maũndũ maritũ mũno and when you are hosting you can nĩ Ngai tondũ hũthĩra ndungata ciake kina mũtungatĩri Ngaruiya especially Reverend Kefas na niĩ hanini gũtũma wambatĩre kũndũ kũnene mũno waria mbũthĩ igĩrĩ ndungu mũno atĩ wũira ni utoragia shaitani thĩinĩ wa revelation to mahotire shaitani na wira tuna twao number 2 ni utumaga andu angi makure guthi kwera mundu hau uragera ndahagerete na ngiumira ni gutumaga ende kweterera nake akaheo kiria waheirwo those are very two deep points na no kiaganithia nacio na nikionaga ni kuri andu no nginya magerere okay nigetha angi mature okay ni hatumire mundu gwitwo ndungata ya Ngai etagwo murata wakwa etagwo Samirongo oigete ndeithia nigetha andu aria monaga Ngai ni undu wakwa githima githikano ijugu kuri andu mombitwo makona Ngai through the pain through perseverance through kiririria mani akuwetwo taro tungu urutitwo thibitari mori Ngai uria ni ngani rĩngĩ makorwo makigerera ũndũ ũyaikorwo ũrĩa nĩ ngani nakinya handũ hana tarũ ningĩ kwaita ũkĩmakaga nĩ kĩrĩa ndũrũ mwe ndĩtigagĩra gũkua na ndiretigĩra thutha ũyũ tondũ ndĩrĩgwĩte mũtungatĩri wĩho mũrata waku nĩ akuĩte na ndigaihoco ndũrĩ thĩinĩ wa hitho ũyũ Pendomain nĩ akuĩte na gato nginya mũcarĩrĩka na kĩrutwo kuo ndeciria ũguo mandĩko mandĩkĩrwo thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa chapter Ngaruiya verse number ĩyo yake ya thĩka mocarĩrĩ ĩkerwo atĩrĩrĩ mũtigatagĩke ngoro mwĩhokete Ngai atĩ nginya gwa gĩkuũ Ngai no amũgĩire atĩ ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu ona ũngĩkua Ngai no amũgĩira tondũ Ngai atoigĩte ti kuuge that's a good testimony gĩkuũ gĩaku harĩa kĩandĩkĩtwo rĩ no kĩhanyũkio nĩ andũ no Ngai atetekĩrĩte ndũngĩthiĩ ndũngĩigua mũndũ wĩna koma mĩaka 2 agacoka gũkĩra andũ Ngai nĩ kwendera rĩ warire menyaga ũkamũria nĩmenyaga nĩwamenyaga komete mĩaka 2 we akũria akĩrĩ dina koma ira tira na nĩwacenjia ũtukũ ũcio wa hwaĩ-rĩ ũguo makathika rũdi harĩ kĩgathi na mbere Tegua ikoyora. Tanya metawa glitch. Tegua ikoyora kebaki ukarigu ni kai nguire ma. Tuhidi ya hito. Kebaki na haria uru muno ira. Tore ala komile kebaki yo. Kebaki na hitia. Mudo cyo ni. We, ni gogu ri. Testimony. Ngeta kinyiti hindi. Koguo mawuira ni makoragia. Kuri andu makoragio ni kiugo. Na ni kuri andu makoragio ni uira. Na gutire kindu gicama. Ta mundu ukoretio ni uira ukimuhunjiria. Tone na reference police. Ndui ukihunjia no nginya uhuthire example. We akoretio ni example. Soko ndo muhunjia. Ni we ni umwe no horo yo. Na nikio wonaga kuri andu ukihunjia haria mbere okiraga akaikia muhuko. Agoka akaigiria kindu hau. Ti gwetie. Ha kaundu wakwa ni hamu. Gwetiriri uguo roiga ri akiguo. Yes. Nyaga kandu mataigua gona ndiraigua. Akarigwo niki mutaraigua. Ni maruga manginya raiti. Kama andu akaikara ira.
akario ni uhoro uyu. Exactly. That is it. Tondu handu hani hagereire na gacira gaka ka RUO Ngai ni arekete akahura ime. Koguo akigera undu ucio ri akaigua ni harabambika na kire gwika ni ohithania no horo ucio. Through giving na through kurugama na iguru. Oh, that is so good. Na rimwe RUO rwi cama. Kwe RUO rwi cama we. Hiyo tulikuwa tunaita katika tamthilia na katika fasihi. Kinaya. Tunaita kinaya. Dramatic irony. Kwe RUO rwi cama. Kwe RUO rwi cama. Ni kuri mundu ugeragira RUO akimenyaga haria rwerekerera. Oh, ta RUO rwa kurumu. Ona ngari ni cayaga igikura. Iracaya. No ni ramenya mucairi ucio. Na mweneo akena ni mucairi ya caya. Gukura kuria gukura. Nginya rwege rukiuma ri. Koguo RUO rwi cama ri ni mucairi uria. Mundu wothe ucayaga ri. He RUO ndauga he RUO rwi cama tondu he RUO ngegerera ona andu mangitinda magikuhoera matingiguteithia no Ngai we mwene ungiguteithia na Ngai agetikiria urogerere na Ngai akagiria umiririo mundu gakumage RUO ruothe okay rungine rwakwaririo no riu tinona kugoro we ni kuhumukitio neme ndaima haha utuikania mabururi haya witagwo muigua turaba urwanegere that is it atake wa Ngai arute muigua ucio Ngai akimwira acha horera na muigua munya muikara mwere gotongia naguo akokera ukaria na mahira wakia Ngai akoka undu na horo thike ngwire he muthuri uyu itekugweta ndagi horo wake Sunday yes ni mwana wakwa ngithie nyambe kwetwo ngime kumumenya na aikaraga giti thini wa uhoro wa bunge na mundu mangi megie mawathe na ni ari mawathe make na to bunge ona chairmanship ya andũ arĩa me mawathe na ngĩmũkora hĩndĩ ĩngĩ ndĩna ũrugarĩ mũno wa ũinjilisti ũrugarĩ mũnene mũno na makanga marĩa maihoragia ngari koja makanga marĩa matathi na ngari no kona ũrugarĩ ũkĩra ndereba ngũkĩra nginya mwene ngũkĩra nginya chairman wa sako ikĩhũrwo mbaru nginya rũhi twende hana gĩbaũ na mũndũ wĩra kamũthika na kĩgĩtirĩ gĩatonya na tũthiĩ mũkaihũra ngari ĩgathiĩ agatigwo hau ndahanaga makanga macio ndayaga nduhoro wa muoyo-inĩ mũno na wa matu-inĩ ndĩna ũgũrũki mũingĩ mũno wa ũrugarĩ wa ũinjilisti na nĩ mwega wa hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩkora mũthuri ũcio nĩgetha ndikane Ngai kana nĩ kwĩganithia ngĩmwĩra niĩ hinya ũrĩa Ngai ahete matukũ ma makũrĩkĩrĩria ona macio marĩa makũrĩkĩrĩria niĩ no ngũhoere gĩtĩ kĩu ũraikarĩra ũkĩre ndũkanonje rĩngĩ okorwo nĩ maitho macio maku morĩte mahingũke matũ macio no ndĩmarĩrie ndĩrarigwo nĩgetha ndikagũtekora arĩ na thĩna ũrĩkũ nĩkĩo ndĩraria ta mũndũ mũtukanĩre thĩna ũcio wĩ naguo thenge na wĩhande no thiĩ nginya mũndũ Ngai nĩweka wega mũno ndaimani no hoe thaa ici na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũigua naĩ niĩ no ndiũkie mũndũ oime gĩkuũ-inĩ ũguo mbĩrĩra ciatũkange ũguo acomoke ta hĩndĩ ya mũndũ akĩriũka na oimagare moneke Jerusalemu magĩceracera kinya kaguo ndĩmwĩte kwa agu ahorio ndanegena kĩhorerwo ũguo kinya mũndũ wa Ngai nĩũrũmĩte kanyamu ũthuri ndĩinũke nĩũrũmĩte kanyamu ngĩmwandirĩte ndeto rĩu kũgia mũno amboke ngiri ngĩmakũhorera ngĩona atĩrĩrĩ ũrĩa kũringagĩra kĩama atĩrĩ Ferũthi niĩ na mũndũ ũcio noabatarĩte Ngai nĩamakũringĩra kĩama arigo no abatarĩte rĩu niĩ ndikwendaga kũringa kĩama aba ũndũ ũngĩheo ngiri nĩrĩ ũritũ wayo mũno gakere ũrĩa ndogora mũndũ akĩninga gĩkĩngĩ ngĩhorera ũrugarĩ ũkamba gũcoka thĩ fever ya ũinjilisti gĩcoka thĩ then the next second ngĩigua ndaconoka tondũ gwĩtwo ndĩmũringire kĩama ngĩmwĩra no ngũringa rĩu ndĩna ngiri ngĩmwĩra kĩrĩa kĩna bata rĩu ngĩhorera no tũhoe na thĩna ũyũ waku wa wathe ũthire no tungatage Ngai ũtarĩ ngombo kĩja mũtungatĩri niĩ ndiĩ chairman ona mena mawathe koguo watha wakwa nĩguo ũhete kawĩra athũkĩria kawĩra nĩkĩ athũkĩria kawĩra nĩkĩ ekĩra kĩruru kawĩra gakwa nĩkĩ ũrenda kũmabutithia wĩra wena mabutithia wĩra nĩkĩ tũrĩkithĩtia thaa ici magũrũ makwa marũngare na nĩmo matũmĩte cituĩke chairman wa arĩa mena mawathe nĩndaingatwo kawĩra nĩgathira mũndũ wa Ngai mũigua ndanĩrwo nĩ Ngai nĩgetha nduĩkage kĩguni kũrĩa mena mĩigua ta ĩno kũnduta mũigua ũyũ nĩ kũhĩngĩca nĩ kũrĩ ruo ndanengerirwo nĩ Ngai ngeragĩre nĩgetha ndĩage na nganyua wathe ũyũ nĩguo ndĩaga na to niĩ onawe ũtarĩ na wathe warĩa watha wakwa ingĩtia nogoke ũke rũciũ kũhunjia ndigakuonera ngiri
Kwa ruo rungi guturia. Ni kuri ruo. Ndiriga ndi mahoyo guo. No hari we ni ari comfortable. No guageragira. Atiba hindi yagirire akinya. Mwiri wa. Nikio turaiga ti ruothe. Ti ruothe. No kwe. Andu othe mena mawathe magiro ni guikara uguo. Magiro gucaria teithio. No kuri angike ya maheire. Nigetha makoragwo no nguraro icio tari cera Kristo. Nigetha magundage matuna ngoro ciria mamonaga na mara mubiguaga. So that is it. Riu wakiwa kwi ruo rwi cama ni hari ruo mundu ageragira akimenyaga hari ekumirira. Tariu he mundu ikara mucie akagerera kiundu kirito muno. No kiroho-ini agataukwo ati hena undu Ngai arabanga na no kinyongera mbire kugera kigera no kinyongera mbire wika kigeranio. Bethe andu ingi mekite igeranio muno no gacoka koimira no ndu ni kigeranio wekire. He ruo ruko ruo ruingi ruko rwi kigeranio no ithuĩ tukumaga ruo. Nikiuga ndakwira ndungiheka thayo. Nigetha ngare baruthi. Ni ndu horo ucio ri. Ngondo ikarage we atiriri kaundu ngiciria ngiuka. Gweterera tiko inaina. Gwetera kuma thina wa kihukanio tiko inaina. Na kurigwa ni gutuma mbere mone gweterera. Akaruma ruo o ine ngoma. Mutumia tadu ciana nyingi ciana difairwo ri. Ikayito kia hinya ri. It's very bad and we should condemn that. Na tuhuthe hinya witu wothe kuruma horo ucio wa kunyita kwa hama ciana. Na to ciana muruthi murino kwa hamu. But I think about it. Mwana ucio ri tondu ucio no akihanika ri. Andu ngire ma contemplate agi. Nigetha athome ri rekere rutu. Nigetha undu munari handu hama madiru na perpetrator nigetha ohona ki na mwana wa nyitiro nigetha kirike time yake magathi kuriruta na to mwana difairĩtwo undu ucio gitonya ri githi kurutwo ri akadifairwo makiria ri nyungwe kwa imi. So what happens is this, nyina atakamenya mwana ucio ni muhame ri mwana tari kana tari kura karwarite thibari bitaro ndugiciria akaheo ndawa cia menyo yake kwatia mwana ucio akagire guthondekwo kiria marathondeka tikio hena kindu kingi no marathondeka through ignorance. Gutire kindu dangerous ta ignorance. Umuthi yo baruthi ukimaha uthi America na woe ngari yaku uikwa we sincerely wrong. Uikwa we sincere but sincerely wrong. Tondu we wathi watiriri keep left unless overtaking. Uthi roraya makibaga right. O keep left no regereho. Pavorithi ingigutunga nginya gikuo. Ona nginya madagitari. Nginya madagitari. Nginya oro. Kono mamenya mundu ndari sawa. Na ndokia kwa ngide kwa hivi. Japo afisa. Makadi kikiu na muthuri uyu. Na reke kwire. Highly sincere but sincerely wrong. Kuri andu ingi meka maundu moi ni wega mareka. Na kana makahitia. Ni undu wa kure mo ku understand ruo ro ragerera ri. Ni rwari bati rwa cancer ri. Ugatengera ukanina mwanenda handu ha kumiriria. Ni kuri ruo rwa kumiririo, ni kuri ruo rwa kuninwo. Nike mutumie muritu. Ndaheagwo ndawa ya kunina ruo. Aheagwo ndawa ya kuongerera ruo. Ruo rwake ni rwega. Ni na ruo Ngai. Na ruo kiaga. No makongererwo. Koguo he ruo rabatara. Atiriri twa mutumia nginya mwana ciarwo. Aba kuneo heici. Reke thondeke kani ekurira. Ara kani ekurira. Wa introduce wo. Waje kuhere mucayo mwega. Ai ngoi. Rino riri thayo. Nigetha umenyekane ni woka. No nginya uhuru. Tiko thaka. Tiko hihia. Nona mundu emuoyo. Mukuru kana ege muthibitari. Aiko ndara respond ri. Ekerago macini. Aroka na ngoro ndirahura. Mwana ciarwo ri. Murega wikere ki macini. Mumeka ngoro ndirahura. Mo kamona ke mwana wa ndeka ithano heigiri. Tari mucie iri. Ni saini. Papa. Ore mwathani ekirwa kiapo. Kanogora goici. Heigiri. Ngatikaroka. Ngatikaroka. By the way. Ndapa goku thereke ngui. Mwana ndoka muhutu. Okay, ni muhutu. No kira kina bata muno ni hi. Nigetha agape ahinguke ahote kuria. Number 1 mwana giciaro ndaiko mahuri mako mahurite mai. Tondu kuria nda gukona mai amniotic fluid. Igira nginya nda. Mahuri mahurite mai meno rugari. Ko mwana oi mari mahuri macio angiagwe guthondeko tondu nyua riera ya nyina thiru mukonyo. Rugari yuma ndaine ya nyina ri. Thakame ria yuma na oxygen igete placenta ri. Ni ya disconnect to placenta ni ya disconnect. Ni yambia kuira, ni yambia gukua. Arabatara oxygen thini wa nerves, thini wa synapses, thini wa brain yake. Igabatara oxygen. Rutoro mahuri ni mahurite mai mwana ucio no akue ni ku drown. Rukiri ekaga mwana ucio arikagwo ruhi. Nigetha akae na kaina mio mahuri mako maiguru kanua thi. Na karingwo ruhi. Agithi ukaya ri mai makoima agateithika. Ni kure no fata kuina manio. Ni muturire. Hata kwa director witu nyitoto ni Ngai, director witu. Akaina manio ni Ngai yu. Na Ngai hinde mundu ina manetio ndu ngimuteithia. Mutumia ngiona mwana ina manetio. Arehe thina onake aheo heigiri. Ni hinde guthondekwo heigiri. Ona ithe angicoka haha arehe thina. Ngudigiri. Matiga ingire gatagati-ini tondu ni kuri tha cingiuraga. Ta njira atiriri. Ni kuri ni kuri ruo mundu arabatara. Yes. Tondu mutumia angiaga ruo ruu. Takiciara.
Angĩaga ruo atĩ akinyirie mathaa na ndarona ruo magĩa na thĩna anxiety ta gũthire atĩa na gũthuke thibitarĩ arora ndagĩtarĩ na nĩ akinyire hĩndĩ ĩna na mwana ambire gũikũrũka ndaraigua ruo agathiĩ akaheo ruo tuno twato gũteithia na ruo tondũ kĩrũrĩ rito no agire ruo ri ndarĩ na batari no mũthuri we kone mũrũme we mũciĩ aigwe na ruo akĩmũnengera paracetamol kana tabotige ati tuona tũgũteithia na ruo mũndũ wa Ngai tondũ waku nĩ rũkĩagire ũkĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndokire haha ndĩ mũciĩ ndĩ mũhĩu kũgũrũ kana ningĩtwo nĩ ng'ombe ndĩna ruo mũno rwa kũgũrũ thenyũkĩte mũkĩhe ndawa cia kũnina ruo ndoka na ruo rũngĩ ũtarĩ ho ningĩ kamwe hana ngoma ndoka mũndeithĩrĩrie mũhe ruo tondũ nĩ ruo bataire kwĩhinda ndai cikĩra ũrabatara ndũrabatara salbutamol ndũrabatara tribeno ũrabatara gwĩko kaũndũ nĩgetha wĩigue ruo akoria kĩ agaconyio handũ ribarumu agekĩrwo maĩ mekĩrwo meoka mena ruo ũtaronekana contraption na kigothe mwili akambĩria funjo akambia kuga ndagĩtarĩ na gani ũguo nĩguo sawa ĩrue ngia namba 5 mũhũrĩre ahũyũka icio nĩ bureno na hana ndagĩtarĩ makoma hana ndĩri mahana matereva ma Subaru na mama X-ray ekoma makona nayo ya kwenda gũteng'era na kalira gamba na nĩ matia ngari ĩgathondekwo nĩgetha ĩgambage atiriri fujo yothe ri no nĩgetha aiguĩke agĩcaithia ona to wa ndagĩtarĩ kinya tumio hiki-inĩ moinaga kĩratũ kĩa nyambura nĩ kĩrekwo gũcaya nĩ kwega gũcaya nĩ kwega ona we ũracaya hau wĩta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ruo Ngai angĩrehe rũgũteithie ta mũtumia ũyũ tondũ mũtumia hĩndĩ ĩyo kwa akĩhoya wũi Ngai ndĩrahoya turuo ndeithia tu na ruo nĩruo rũtigarĩte nĩgetha hote gũtindĩka harĩ kĩndũ rĩmwe nĩ gũtindĩka na gĩbataraga ruo tuma twaria ũhoro wa ruo ndiũĩ twaria ũhoro wa kĩ Ngai nĩ gũtũteithia Ngai nĩ gũtũteithia kakaitũ nĩ karoho tondũ ruo nĩ rũroneka haha rwĩna cama ũrĩa na tondũ harĩrĩ twenda it's good kũhutia kĩrĩa andũ maragerera na kĩrĩa kĩrathiĩ season mwathani akoragera ruo ruo rũnene mũno to a position Jesu mũtharaba igũrũ nĩ akaire ithe akĩmwĩra atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo na Ngai no onaga gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo akĩmwĩra awa thengeria gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo Ngai akĩehera nginya Jesu akĩmũria wandiga nĩkĩ koguo ndamwehereirie ruo agĩtiga Jesu agũtiga we ti ruo athengirie amũngereire ruo atumire pio ndagĩka ĩyo atigwo nĩ arutwo nginya boy ĩho jana ĩho nyendete mũno etagwo Peter yakuaga rũhiũ nginya kera mwathani niĩ ndũngĩkwo ũru ndĩ muoyo tũra na niĩ ndũre maitũ wa njirũ ndũngĩkwo ũru ndĩ muoyo kamake niĩ no hũragĩrwo ndĩ bafu wakwa ndĩ bafu na Jesu aigua ndĩarĩ bafu jana ĩyo nĩ mwakĩotaga ndĩhana ũguo ona mũndũ kwendete angĩrũga ndiru na kũburutiki na gũikia nja maita maingĩ tiwe thĩna nĩ igũrũ nĩ mwathĩte akweherere wĩigue ruo ũtindĩke he kĩndũ ũraciara koguo he gũtindĩkwo ũtindĩkagwo gũtindĩkwo kwega tondũ no ũtindĩkirwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ na nyina nĩ marĩ bond ĩyo rĩ ĩtagwo rũrĩra kana mbere code koguo mwana no ende gũtũra kũu bũrũri ũcio nĩ mwega no iguithania bũrũri ũcio nĩ mwega nĩ bũrũri ũrĩ iria na maĩ na ũkĩ nĩ bũrũri mwega ũtarĩ ũru bũrũri ũtarĩ ngi bũrũri ũtarĩ riũa nĩ kwega gũkĩra bujikariba nĩ kwega gũkĩra gwitũ nĩ kwega gũkĩra Rware ĩko karĩ Rware nĩ kwega gũkĩra kwanyu nĩ kwega gũkĩra Miracle Gardens kũrĩa Dubai ũkĩrĩte kũu baĩrĩ ũkĩte nginya Edeni rĩu nĩ kwega mũno mwana nĩ aregagĩra kuo na nĩkĩona twana twĩho nginya nĩ karangaga kĩrĩa we ndukanjĩre gũtindĩkwo atindĩkagwo mwana nĩgathoke mwana atindĩkwo tondũ nĩkorwo aregete kuma koguo nĩ gũtindĩkwo wambirie gũtindĩkwo wĩra okire gũkũ nĩ kũingatwo bũrũri wa nda nĩ kũingatwo waingatirwo na waingatirwo nĩ macũ cia nyũkwa akĩhihinya nginya ndagĩtarĩ akaigua atĩrĩ ũrũra Ngai ngaikũrũke koguo nyũkwa akĩnogio nĩwe akĩigua no mwaka umwe thĩinĩ wako no korwo nĩ bondi etĩkĩririo ũngĩtwĩre nginya kũu na nderu ũngĩguo kagogo na tablet ũguo ũkegũtĩra na network
Yoko akameria network. Na me gutindikwo gutiathire hau. Aja. Ona kwanyu wagimara utindikagwo wehere. Atiuga undu ungi. Utura we mutindike. Hatiri handu hatari goodbye, hatiri welcome. Na reke ngwire every exit leads to an entrance. Reke ngwire baruthi. Murako atatu ngigira studio. Na hauja hako handikitwo oi na rumu igiri. Akoya na rumu ingi ha. Na rumu ici cieri ni ta double room. Yatuikaga nyumba ya double room. Yako ni ciko igiri wako maci cieri. Gatagati-ini hena murango. Yetiguo. Mundu uyu guku igikombora ni separate ri. Uyu wi guku ri agithii rumu ino ingi haha ri. Kana iko ni wakombora cieri imwe sitting na ingi bedroom ri. Ino githii ino ri wa exit sitting wa enter bedroom. Ko murango uyu ri mwena wa sitting ri hoyo kwa ndiko exit. Then why exit is sitting? No githii na bedroom ri kwa ndiko entrance. Every exit is an entrance to another dimension. Handu hothe wigatagwo ume ni hangi wina wa welcome. Every goodbye is another welcome. Ugitonya ndege haria airport andu mariraga oi goodbye bye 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 igathirira iguru waingira ndege undu wa mbere wiragwo welcome to thank you karibu sana. Yani every na reke ngwire ngai atuteithie ukigukira goodbye yenga we nduri hakiri guko wethe kakamota ngahikire guku guti undu ugaga mbere andu we mundu ukigu we mundu tuhu we nduri we nduri mundu ukiteithirie nginya rwage na thakame no urumo kondo moirumi no kurume kinya guruke hindi arakuruma ena guku ri teka wanu weite we no we karibu sana nguraro ira tukira guku thi niciga tumatwiro kare poreni sana. Kobo every exit mwana bururi wada ndakora ni bururi wina president na wina thawaki na magavana na tungatiri mwana kiumada ni gukua kuaga. You die in this world to get born again in the other world. Goku bururi wada korwo ni kuri ciana ingikorwo ku no cugengania ni aratutigire. Yes. Na ni aratutigire na muri aragerire kuri mwana ni andu aragerire kandi uthi kwara thikirwo. Njira mutumia akuma ndathe-ini ri haria savicori ni tairima ria gikuo toro mogia aikirio haha na aroima na harare na thakame nyingi muno na arathie ona gicomoka ri arambie kurira agithie turamwira kwa heri tutingikumaria ihinda tinginyu aracomoka aroima aratutiga ungerongania na atutigire ri raminya atia yakuire ngania akoto imurwaru ni atutigire which means ni arakuire. Do you know the baby has to die in the womb to get born in this world? Yes. Because every death is a rebirth. Every exit is an entrance. Nikiona ukithii kuika nyumba ka bed sitter kari tuhe kuriha ume riria koima ukera ngai kiuma kuo ngathi wa bedroom nigetha ngwe thina inio mwe cia rondo-ini munene ukiuma standard 8 yato thoma grade 8 ndio kindaga 9 aka 10 andu makirikia KCPE ni mariraga muno ni tondu wa goodbye no wiciene macaka ya mekuo bye na mundu nana muno ngima ona materikikaga karuti tutabi twiri karuti ka bosomire kari tukagima gakero bye gagathie ndongetikia andara makome 8 mena rume uguo neo makome form 1 mecia no uguo ati ni mono ni ora ninyu muratamburitwo muno guku ninyu the list koguo ri it's an exit wa exit utamburitwo watonya handu hangi we very humble reke ngwire handu hothe wanathinekanio tuturi maciaro ma guthirikanio handu hothe wanagerera ruo handu hothe wanero goodbye we ugura wanuite ukonokiro welcome karibu sana. Jesu akiuma guku thi ni twaririre muno nginya arutwo ni maririre nginya kimomire kimera ndikumutigata ciana cia ndigwa kana cia ngoriai oguo ndathie niguo ngacoka na ngite matu akione matu ma Ngai na akiambata akimatiga makirira na kimera ndikumutura muteithia nigetha ngacoka ati matu-ini mona na matu-ini mona okite magikera makiruhagia ati uria wathire gukwira thi ni acoka kwite magetha makanitha koguo handu hamwe ugagirwo mbu hangi ugagirwo ngemi handu hothe uriragirwo hangi ukenagirirwo. If you do a 180 you set your focus utige kurakura kwina ruo urare mwena uyu ugigwa na thayu koguo ni kuri ruo ni kuri pain yukaga nigetha igirie tugerere mo pain ni kuri mutumia ugeragira pain ya guthinjwo nigetha ndakagerere pain ya guthika mwana tondu angiaga guthi kutheco cindano ya ruo akiri ora uguo atari na ruo aikaranga ni akoima kuu na kira magathii after 1 week kana after 1 day ni gucaria handu rangata
kana ko thibitari nigetha ma dispose mwana ainuke na nguo na irai nigetha ndukaninuke na nguo na irai muturire-ini uyu Ngai ni agatuma uhuro CS Ngai ni agatuma wiko induction mutheco cindano wikirwo mai ni kuri pain yukaga nigetha tuthie tugatuike so that is the pain Eyoka na gutindikwo ni guikio yutindikagire ni guikio muno ni gutindikwo muno ni ngetha ngore kari ka mbere ndekirwo matharu na ngari ya kahaya ndakubara na haya poti ndikweta ni kambuni iriku andu manyendete muno ndakubara brando 3000 ndakubara thiko igire ngiri 12 tondu ko bara thiko igire weekend ndu ko bara thiko imwe okora weekend yothe tondu tucokire sande guti muruto kanengera kiko bara ngiri 12 ndangiri ha mbere nigetha nengerwo na ngineo na ngikira maguta mangi tawathi yako no kwiganithia ti ndu ina bata no mandu ngini kwiganithia ona we muhana thaa ici ti ndu ngi wina bata no kuganwo tondu na itoro ngikira pajama ndungiona njaga muhuko waku nduru wekirwo kindu by the way gutiri ona bairu hatiri no ngete utarurwo urutwo ho no kunege no cokio no gutisha tu hatiri ndugi munene no bitisho so ngikobora ngari ndaneo ngari ri indo imagarire ndikara kaha west ngiri kanitha-ini Saturday ngiurura to ngari ya kahaya kwa kobora thiko igiri uihoragia maguta o misuse maguta nigetha use ngari sure ndoro kobora thiko igiri etinde komete Saturday akobora thiko igiri no kamihutira Sunday etinde komete Saturday ni wastage ko ofosa kugura maguta ma 10,000 umikire nigetha o save ithathatu ira kobora Saturday nigetha Saturday ndikore ri thina ntakwa ngoma kobatara ngari Sunday uthikanitha na tuinuka no ndero kobora thiko igiri ndakobora Saturday na Sunday riu Saturday ndikumihuthagira Luki ake kabarti girida na togo ndari Saturday taina wira reke njarie maguta ma 5,000 nguthuke gicagi nigetha thie na njuke nigetha Saturday ndikore ko ndari kuhuthira 10,000 nigetha honokie ithathatu sitani atu ingicaga muno tugateithia tukinyite nyanya bethe watu hauthira 10 uhonokie ithathatu tikore ngakiriha ngakiurura gathi gicagi ni tondi na ngari nene gicagi ri ngathi ngwita kindu kihanayo of course kuwekera maguta ma 10,000 wokera ingi 5 wike shopping tondu gikani shopping ya 2,000 twereke thate riu twetha tu cia ukomba thiko igiri hena 10 coka 16 cia maguta guthira gucoka na ni hoka ingi 5 si 21 ukirekia thabari urekera kindu tina guteithia mundu mwe na ngiri gicagi-ri wahotha 30,000 na ngari iyo ona ciari mai korwa makono hana gutiga kindu wana gutiga ro kindu ona ni wetagwo ona muthenya kora nginya muthenya biti kugato kandi twaharambe cia gicagi ogethaga no nani murugo ni atongire akane na kandi yakwa kuwa se manena ndu majua kandu kathigara kana thubu no rigura wetagwo chibu mkubwa chief kiongozi weto kiongozi ngirige koima ngiri ona rema ina kuruga masiasa atwi nao ni ukugwa makiaria thutha uyu oimete gona ngiri 50 kana igana riwa rucini akaindiro ni nyakenywa matakamuthura na nigetha tondu wa kugoshwo akagerera pain akaneana nigetha kayo ritwa ndane yo ngari yo ndathie gicagi ngiriuga gicoka Sunday ndikanitha ngihurwo thimu ngiro mtu wa Mungu jumana tunataka gari kiwasijamaria siku 2 ni saa 4 asubuhi na niko church akijati na thina mundu cio wajiri hati na thina no ngari yo he muthungu woka expatriate na ndikobora mweri mugima ngiri 300 umuthenya ngiri 10 ndu watu ngiri cigana ndimurete ngiri 12 kiyende sawa nikucokeria nginya cia Saturday ona maguta marahuthirite nikucokeria nigetha honokie ici 300 iroka na muthungu ri icio nikucokeria ndirakwa ndari kanitha-ini ngimeke service ithira kija mzungu hawezi ngoja tafuta mtu mmoja akuje inu ndi kanitha-ini ndakuze kunekera mundu ungi tine ndatongoria ndathoma maandiko gitu nginya kikorora tona inde ndagabia icio icoke ira ndirarihite ira tongucokerio maguta yani ureterera ruo ni giconoko thina ni muru kwikoma ngithie ngicaria mundu ungi anyitire guthoma ati ndakorora ngiuma nje githi ngari ni kuoya ndawa ngirurumia ngari ta ndainuka makirigwo niki ngioya mutumia nari na kana gakuonga eta Max tukinyete uka highest round about ri niho ngari ranjetereire aria mokite na kadualis kugera prado yao 150 ikoma ro meta family bank ndio no rahujia maandiko ni mundu kiaba ndabira kwa guthoma maandiko hena muhunjia rahujia guthoma maandiko gineana thina ni muru kwigui gineana maandiko gineana nginya rigitha thiro thinjiri ngikua mutumia tuinuke hindi tari nginyu ni pain ndagererio pain ni ruo na giconoko
Gukinya haria family bank ya roundabout ri niho nduari cia rugamite ina muthungu uroira ngari nao ene tha icio mena mbia cigitarwo ira ciothe huthirite nginya haku cia guthigica nginengerwo ngikeigua wega tondu ariuka itekindu kurihio no reke nguire ore ndiranengererio andu aingi maihurite hwaria manjui mutumia wakwa nyiteirwo mwana oguo akeigua mwena uyu ungi kioski-ini pampas igagwo thi twacugurire ciana na mutumia pampas keigwo thi ngari ikioyo riu kuma hau ni njoe mwana uyu munene njoe bagi mutumia we pampa na mwana munini nene kumurutite na pampa ni kumurutite athi enjaga mwana kahawesti na ni hunjagia thiete maguru yinukite ni giconoko mbere ya andu aingi muno sade ugo ihurite andu giconoka biu ti undu wa guconoka ngira ngai ndigaconoka ringi ndadicaidire hau na the following Sunday ndathire kwa thimero ngari kanitha-ini ni hari ruo rwega tiga ndaikirio ndiagire korwo ndaheirwo thayu korwo ndaheirwo thayu kinya umuthi injokaga nayo kuma Nyeri itindika riothe ni ri ruo itindika hari kindu riciaraga na ruo ruu ni ukoragwo ukirubatara ruo ruu hari kindu ruciaraga na ni hari thayu urehagwo ni ruo ruu na he handu rukuingataga wehere comfort zone nigetha uthi handu hangi hari ugatura no gathi gutuika atiriri nege ruko ndathome haha nigetha tumenye ruo rikaga atia na matharau farothi tugithoma patino ya ruo ri ruo rwega ri ngwenda kuga atiriri ni hari handu mandiko ma Ngai thini wa Proverbs 22:29 na Proverbs 22:29 ni thimo na thimo ni hingicite andu ingi muno yambiririe nawe ndiro ndi kugiete muno thutha uyu na ndirakuhoera Ngai nigetha ndukagio ni uria ni yangire tondu andu ingi makometereire ikahingio matari akuru muno toni uri muno Ngai akuhe ngari urite maitho ati ndungiona mbere ukiinuka kwina riua kana yo nyumba ya ngorofa wina murimu wa arthritis ati ndukambata fast floor nigutigera gukua Tega thimo cigana thimo 22 Buhari wa 29 29 Nariga atiriri ni wonaga mundu mugi na wira wake ucio agatungata ona mbere ya thamaki ndagatungata mbere ya andu matoikaine ni uri andu hera wati we shall dine with kings ati tukarianira na nene aya mundu wothe wikio yani basi imwe Allah hena ya keri yuga akiheo nigituma mundu arianira na nene ndota ukiheo ona kio tuleko ina talent ndu wikire gia kio ni gukua by the way na nikyo kwenda kwa yokore athena wina kiheo tama kurutiria wira tondu ni gwanjirire wajie mutungatiri ke nguire koni uyu ugira kwa naguo iwari ndigetha guthi kwa TV ni kiza kuri wikire wira kio ndaina kiheo tugetamburite that is it kogo kio to kiheo nikyo ndatheka hare ha kiheo thimo ke gatuma mundu arianira na nene ndokeno ati kio giaku nigigatuma mundu arianire na nene kana rweme mbere ya thamaki na ndakarugama mbere ya andu matoikaine now question is this Maruthi aikoro kiheo na kio nigigatuma urianire na noble men and great men and kings and queens and lords aikonio kariane andu mena igweta ati ndimwe nikakora Maruthi thiete tu America ngakora mwariguo akiaria atumia ngiri nyanya Asia ndi wa maendeleo ya wanawake yuhurukite oro andu igua gikuyu na mundu akigana ndatu ani aranyita nigetha agoca ngo ndima Maruthi ni ukena komenya kuju baki maundu ma kawaida ogetha ndukore tawe mwitiri no thiini waku uria mwarahuku keno giki na giti kiheo giki kiero ti nigigatuma mundu arianire na nene reke nguri kiuria Maruthi ni oi ni anene ari kumukarianira acha to ti anene othe why you need to know that ndukanagererio ruo rutagirire mbere ruo rwagirire why I need you to understand this ni tondu ni kuri andu mathomire basi iyo ati kio ni gatuma marianire na nene magithi makirianira na nene magikua magikua mundu gitwa Danieli ri mundu gitwa Danieli ri thino Danieli 1:8 ri na tutigothoma hau direct ri hera gwatiriri Danieli gwatiriri I will not defile myself
even at the king's table. Ati nie ndigũthiĩ gwĩthũkia metha-inĩ ya mũthamaki. Ta thikĩrĩria, maandĩko matwĩra ati kĩheo nĩ gĩgatũma ũrĩanĩre na nene. No nĩ kwenda Ngai agũteithie nĩgetha ndũkanagererio ruo rũtarĩ rwega o gĩcaragia ruo. Tondũ kwĩna maruo merĩ, kwĩna ruo rwega na ruo rũru. Ketha ndũkanagererio ruo rũru kagera ruo rwega rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ oigaga no. And you must know Faruthi, you must know when to quit. The great dancer, the greatest dancer, the best dancer knows when to quit the stage. No mwakomenya when to exit. Ona wĩra ũraruta nĩ harĩ handũ haukinya tũkwage haha. Ti tondũ ndwahota show. No wakinya level ĩngĩ wehokera andũ angĩ. Tondũ ũrĩko thĩ othe ũkĩũrũra. Ũrĩkagĩra show ciaku ndege-inĩ. Ngacikagia na mbere kagathi. Nĩ ũndũ kũremwo nĩ jamu. Na hena show ya kũhiti. Ngacikia cloud. Mũgaci download ra gũkũ. Wĩ cloud-inĩ. Wĩ kũra cloud-inĩ. Wasina na cloud-inĩ. Twas download ra gũkũ. Nĩ tondũ tukire so busy to be stalled by the confinement of this building. Na tondũ indo nĩ gakinya rĩ, the question is this. Ũkamenya atĩa arĩa ũkũrĩanĩra nao? Tondũ no ũrĩanĩre na nene matarĩ ega. Na wĩkore wĩ gĩkuini. Na nĩ ngũhoya Ngai ndũkanaheo thayũ nĩ magũtunyaga ruo metagwo anene. Makũgiragia safe nĩgetha makũninde. Harĩ mũtumia ndĩroni handũ twaĩ thibitarĩ. My wife has not been well, but now she's well. And God has blessed us with a baby Shiro. Wow. We thank God for that. Congratulations. After a lot of pain and distress, may God bless you so much. Drama kile mwana thibitarĩ, mutumia athiĩte kuo. Athiĩ kuo arerwo thibitarĩ mũno atekũgweta. Arerwo we mwana wake nĩahingũka, ndikwaria mũno about that. No nĩ aremwo nĩ gũkinya size area angĩhingũka cervical mwana ahĩtũkĩre. Njĩra ya mwana nĩ kũhingũka enough. Ahingũkĩte 4 inches. Akĩinduce chupa ici. Akĩhero pain chupa igĩrĩ. Akĩhingũka makĩria. Akĩrwo ĩyo nĩ emergency na mwana nĩ anogire na nĩambia gũpupu. Koguo nĩ emergency tondũ kũrĩa gĩko mwana. Koguo athi emergency. Mutumia ũcio ena ruo rwa chupa igĩrĩ. Oigire ndingĩthĩnjwo. It happened last week. On Friday there, that's the Friday. Kwa leo tukudia menyane which day of the two. Satano usiku that's day. Ogira ndakithĩnjwo. Na reke ngwĩre Faruthi ũrĩa Ngai atũraga muoyo. She woke up and went home. Ndagĩtarĩ mamwĩtire makĩmũforce gũcaina. Ti kũmũforce kũmwadvise caine. Tondũ no athiĩ agwe baraka na akue. Makĩhũra nginya family mũthuri akwa akĩmũthĩra. Na akĩmũthira kiugo nake. Wakwenda gũthĩnjwo. Tumekataa. Ndikanĩtinia wetetĩkĩtie mũno atemwo. Kandi gwe wake akirega ati we etikĩtie egũthiĩ nomo ndakanahio nĩ kĩronda gĩa CS na nakwĩra she went away. Mutumia ũcio nĩ orĩire ruo. Ndĩrahoya Ngai mũno akorwo thiru kũngumagara kũu tondũ nĩ mutumia nĩ agwa walk thiru kumagara gwake muscle cia relax rĩ situme athiĩ mwana onakwa kũgera njĩra tondũ ndakwĩra that is very dangerous. Nĩ kũrigwo nĩ kũdiscern metha ya athamaki arĩa mangĩrĩanĩra. Ndagĩtarĩ nĩ mũthamaki wa mũrimũ. No kũrĩa atumia mamwĩrĩte reke ngwĩre sibitari cia private rĩ nĩ gũthĩnja andũ nĩgetha marĩe mbia cia SHA nĩ gũthĩnja andũ nĩgetha marĩe ngiri 70 bena ũciare nomo ti wa gũtharĩkana ka mbere kĩhera coguo rĩ maciaragĩra mũgũnda akĩhendio mwana hatĩte thĩinĩ wa nyangebe ahate thĩinĩ wa hip joint ahatĩte gũkũ atiga ũguo kũmakie ndagĩtarĩ I think it is very even possible mwana ũcio arĩ na breech position. Tajama na wikarite thi na ndagĩciarĩ karite thi ndagĩtarĩ ma propose immediately to athia clinic kũndũ kũngĩ nĩ mathi ma mũthima after gũpress mũno maona mwana ũrĩa hana aikarite thi bara makinyire erwo athĩnjwo oiga ĩhĩ yagũthiĩ aikarite thi nginya akoima. You can imagine the kind of people we are living in. To nĩ aheirwo ndereti nĩ ahiki na atumia wrong counsel defeatist counsel agĩthiĩ gũtindĩka mwana what happened baadaye niĩ ndiũĩ kana eho kana ndarĩ ho. Tuerwo atiriri mandĩko me haha ona mũkĩrĩanagĩra na nene rĩ you need to understand the kind of normal men andũ acio mena ũgĩ rĩ ndũkanathikirie mataro ma mũndũ mũkĩgu makũhe thayũ ũgĩthiĩ gĩkuũ-inĩ. Wanyambura niĩ ndĩgũcomoka rĩ niĩ mũtumia ndangĩnjũra kũrĩa ndathiĩ itakĩrĩ kĩhĩ gĩake niĩ hĩndĩ ĩyo mũtambo gũkũragia kũrĩa wathiĩ nĩgetha gũtũme nĩgetha ndoima Nyeri rũcinĩ ngĩũka korwo maĩbunda na mĩagũkaga Nyeri tũgũkarĩkia wĩra wakwa ma drama ciakwa na waganu wakwa ndĩmwe nĩ ndathi na nyuki ngari ĩhũranĩre makutano ndangĩmaka
tondu ye muthuri wake safe wanda ngimakio nĩ ngari ũkũhũrana tona muthuri wake tegũthiana ya ne muthuri wake safe no lagetia aigue makutano he ngari ya hũrana ya garagara kana cieka mess kana hena mikora icagana na rithathi ni akũra njĩra maidia wiha ndimende kibingoti aje hunduka ira barothi ndũgũthie tondu hena gĩkuũ gĩkuhĩtie mbere tondu amenya rutire ndiragera maita maingĩ mũno hena rutire aragera nigetha arũgamirio gĩkuũ mutumia ũyũ ndagĩtarĩ nĩ moĩ rutire aragera agĩciara mwana ekibingoti na ikinya sagana harĩa mwana oimagira hena gĩkuũ nowe akiuga arĩa me mũciĩ nginya cũwe augire atĩ mwana rĩtwa yake rĩgĩciarwo rĩtikĩaraciarwo na ũkahakaho cũwe nĩ igĩte ndakanatemwo ngĩciarwo cũwe tu mutumia ũcio atindĩkirwo gĩkuũ-inĩ I hope she's alive nĩ ũndũ wa ciugo cia maheni nĩ kũheo wrong counsel akĩgirio through wrong counsel kũgerera kĩndũ gĩtagwo necessary pain akĩgiria kũgerera kũndũ gĩtagwo gũikio na gũtindĩkwo na kũramatwo so what happens is this na nĩ kwenda ũthome maci imwe haha barothi tũrĩkie ndeto ĩno we ũthome maci imwe thĩinĩ wa Jeremia Jeremia 52 verse number 53 nigetha ngure maundu matano kana matandatũ maria magaciarwo ni mundu gerire ruo Jeremia 52 tondu ruo rutuheaga labor pain irehaga delivery ruo rurehaga guciara ngwe maundu matano kana matandatũ maria ugaciara kumiriria ruo na ndarĩkia ũguo ino magare twarĩria mũndũ wĩ ruo-inĩ ũreta gũciara tũmwĩre nĩ he kĩndũ ũraciara nĩkĩo wĩ ruo-inĩ ndũgokire wĩinũke mũini wa rwĩmbara-inĩ aroiga atĩrĩrĩ ruo-inĩ rũrũ ndĩragerera ngũthiĩ na mbere na kũgocera Ngai ruo-inĩ rũrũ tondũ nĩ njũĩ atĩ marigĩrĩrio ngumĩra na ũira kũu nĩ harĩ ũira wa ruo na ruo na he mũndũ oinaga atĩrĩrĩ ũthamaki ũciaragwo ngoro irĩ na ruo thũmbĩ nayo ĩrutagwo thakame-inĩ kena rĩrĩa ũrahanda na maithori maingĩ tondu muthia-ini ni ukagetha ikũngũyagia ni kuri ruo rugeragĩra kunyita mbembe cia pioneer pioneer kilo 1 yuma ciringi 600 kilo 2 600 mbembe ya pioneer ya kuhanda 600 ona ngano ndiumaga 600 na ni mbembe ni tondu kuhanda ni kuri ruo ũngĩthima mbembe cia pioneer 600 ona uruge cia gĩtheri wĩre mũthuri mũthuri ona harĩa ũtarĩaga mbembe ĩno ya 600 ũkũrĩa ũruge gatheri na tondũ wĩko wĩna poison ndĩkarĩo nĩ nyenje na ndĩkarĩo nĩ mbũca wone mũthuri na mũtumia na ciana nĩ makua seed ndĩrĩagwo pain is a seed na after pain there is delivery a harvest ũmĩrĩria pain tiga kũrĩa mbembe ya pioneer nĩ gũkũraga tondũ nĩ poison ona ĩna goruge 600 gora ukira nyama kiro 2 acha weke tumiruge githeri ni mugukua kiro rada na ruo tukae gukiria nitigetha ukagetha kindu gitai na ruo that is so good the Jeremia 52 Jeremia 52 verse 53 what's number 53 Jeremia 52 verse number 53 Jeremia 52 na kwa nginyo 53 kweli tiki the 34 let me check that one no sorry Daniel Munyanya sorry for that Daniel Munyanya woneka wa make hau kene Daniel Munyanya no rĩrĩ Daniel agĩtua na ngoro yake atĩ ndegwĩthahia na irio na ndibei ĩyo ya mũthamaki na akiuria mũrori ũcio wanenetekerio ndakae gwĩthahia na ũndũ wa kũrĩa irio icio yes dinabe next verse nake Ngai nĩ atũmĩte Daniel etĩkĩre na aiguĩrwo tha nĩ mũnene ũcio no mũnene ũcio akĩra Daniel atĩrĩrĩ nĩ ndĩretigĩra mũthamaki mwathi wakwa ũrĩa ũtuĩte kĩrĩa mũrĩheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua angĩmuona mũrĩ ahĩnju gũkĩra anake arĩa angĩ a rika rĩanyu rĩ angiuga nĩkĩ gĩtũmĩte hĩndĩ ĩyo mũthamaki no anengithie mũtwe nĩ ũndũ wanyu nĩkwĩra mũkorogi ũrotũmaga nĩgetha ndũkagerere pĩni ĩrĩa yagĩrĩire Daniel gatĩrĩrĩ hihi wĩthahia mbere cia mũthamaki reke hũte ndie maboga tondũ hena pĩni ndĩrenda kũgerera nyuma ĩtagwo impossible nĩ pĩni ndũka exercise ũgateng'era ũkarũgarũga nĩgetha lose weight Daniel he weight ndakũiga thĩ na to physical nginya kĩroho so gĩcia fast
Agithi fast ri muthamaki akimenya undu uyu kamwana akehinga ni karahoya thiko 21 gacoke kehinge Ngai ni ukaigua na Ngai akaigua ni agakaruta Babyloni na tondu muthamaki ndindaga koime agikehereria ruo rwa kwihinga agikahe thayu ndukamake tomwako hute nigetha Ngai oke no it is hunger strike Ngai kare mukagero nyore muguruki akuhutirie nigetha igwe we okirari anyama ndani akimera acha tiga kundunya ruo ndira kure mundu menye pain is golden ruo ni dhahabu pain is gold reke hute na ndinyarire na ngambataga ngoroba reke ngwire kwambata nyumba ya iguru munara uria wari wa Babeli to mari Babyloni wari wa ngoroba ta 50 imagine na thia kanyumba ka iguru to imagine kwambata na stair 50th floor nigetha arore ndirisero ta Jerusalem ahoe Ngai na ni wihingite hindi ya fasting na we 50th floor akambata hutete utari 50 matamaga cama kurura makacama poison maitho makorwo ni hinya agaturia maru Ngai ni njui ni ugoka unjiguire na ndute Babeli agathia gaikuruka na ni ehingite wakinya hwaini haya maita matatu aikinya thi to kuma rugo kinya ngurumo no kire mathaa mbere kuhuta kwa hoya thaa thita gikinya ngurumo ni thira sayerekeire akambia rugero rwa gucoka ni kuri ruo ni kuri thira na mbara igeragwo ho akire igwagara Jehova ringi mwathani ni twoka mbere-ini yaku ruo kanyihia mahoya nigetha korwo haruruka nigetha rucio agacoka the king knew the pain this man is going through ni riba pain na ni aguciara agithia kira Danieli tia kwamba kuhoya ringi kenyama uri Danieli akiuga ndigũtunywo ruo rwakwa tondu atunywo ruo Babeli tikoima akirega wahota kuhinja muthamaki amake ni murori wahota kuhinja muthamaki amake dinio mutwe akimya wewe ni ndikuria ona kwa mutwe kungeo niti wako guthii tondu renda ndie nigetha nie dinio mutwe akirega the power of persistence. And let me tell you one thing, my brother, na eroreria kwa persistence breaks resistance. Kuregana thini wondu ni kunangaga migiko akugiro gatwika. If you persist, one day you shall become. Danieli agithie matukuri ya makomanire muthamaki akiruta watho maikirwa ya muruthi ng'aragu yagereire thini wake o mundu wake watukite ndeni akihikora murango nigetha aikio kwa miruthi Ngai agitonyania nake na to Ngai naye na kirita coping grace atonyania nake murango wa hingo Ngai urikae ni muruthi wa Juda agicemania na muruthi wa Babeli imenya ya miruthi ikiaraniria. Do you know what happens? God takes the form of your pain. Muruthi wa Juda atonya kwi miruthi iri ingi miruthi ndiamarire ona imihutu to Danieli riria ehingaga na miruthi no yehingaga kwa ati miruthi ndiarite thiko 8 na kenda ndi ndaite thiko 21 maikora mari ahutu Ngai akimariria. Sometimes you have to embrace the pain. Haikora thiko ndukora hutwo ihutithie mbere akihutithia na Ngai akigera pain necessary akiura unnecessary darigo aria mari ni nyama cia muthamaki kiwa maikiri baini ati matara kinyari miruthi ni arite tondu ni kuria mari ya miruthi kiria uria wahutite miruthi kihutithia. Sometimes God takes the form of our pain. Nikyo Ngai maikio mwaki-ini Jehova Ngai ni mwaki ucinanaga matiahire na mwaki pain iria magereire igituma Danieli amenye ndikurira metha-ini ya muthamaki njurire pain no he mundu tawo Jehoiakim era wote Jehoiakim na tutuwe mari mwacio twa time hakirote Jehoiakim muthamaki wa Babeli it is in Jeremiah yoto kuthamaga 52 verse number 33 yore kwenda thomere tu gatorekeria hau 52 verse number 31 Jeremiah 52 verse number 31 verse number 31. Yes. Na wekinya atiriri tondu gukinyaga mwaka-ini wa 37 kuma riria Jekonia muthamaki wa Juda atwarirwo bururi ungi mwaka-ini uria Evili Merodaki atuikire muthamaki wa Babuloni ri thikiriria baruthi muthamaki wako Babuloni Danieli ri mari bururi wake Babuloni Danieli kwa ndikuriire hawa tuthomera ndigwithukire cia muthamaki nigetha Ngai ndakanjurire akigerera ruo methina ya muthamaki tondu ruo maita maingi rwagira metha ya muthamaki ti andu aingi mangihota gwitiria guturia holiness moimete guko magathie bururi wa Koraya nyo ndio muthiaga atia maburi ma Asia na mocoka muri ahonoka atuthie Burj Khalifa na wambate na uinuke ni ingithie nyambate no kumugia
andu ingi tutungiaga ndege iyo thekamenya sure ni ndarathi na igoti ha Mombasa ona niko jariwa ni njiguagira tha ni unjuaga nginya ndu iyo yaga handu ya ukinyirie ni no nyende ngai nginyia hau that nothing excites you so much nigetha ndokahenio ni metha muthamaki urire the correct pain sure now Babeli kuria Danieli ari aheo irio akerega kuria aikio kwa miruthi takuire to ni agereire pain ya kwihutithia ngai akigiria agerere pain ya kuria ni miruthi tathama Jehoiakim Babylon verse number 32 ndatuĩka gatiriri ni amwarĩirie na uhoreri na akimuhe gĩtĩ gĩa kũmũtũgĩria gũkĩra athamaki acio angĩ marĩ nao kũu Babyloni nĩ ũndũ ũcio Jekoni akĩruta nguo ciake cia njera yani boy kũraiya nĩrĩ aheo gĩtĩ gĩa athamaki gĩtĩ gĩa Babyloni athamakaga kuo ndagĩka ĩyo aheo gĩtĩ immediately kĩruta nguo cia njera na agĩtũũra arĩanagĩra irio na mũthamaki matukũ mothe marĩa atũũrire muoyo agĩthoma marĩkũ matũthomete atĩ kĩheo nĩ gatũma ũrĩanĩre na mũthamaki hĩndĩ ya kũrĩanĩra na mũthamaki ndũkanareke kũrĩanĩra na mũthamaki waku gũthengie ruo rũrĩa wanagerera habarothi if today ũngiuma gũkũ ũthiĩ State House ũrĩo nĩkĩ ũrenda thaa ici ũrĩo nĩkĩ ũrenda niĩ ndiũ ngiuga kĩ no njonoke mũno ũrĩo nĩkĩ ũrenda piũ ũrenda kũheo Prado view kana heo VAT na nĩ njega no njonoke mũno kana uge te wenda gũtwarwo vacation tumaitha na kambuni ĩmwe ĩrĩa tũrandũ na rũraya ũheo vacation ũthiĩ Mauritius kana Malaysia ũthiĩ wĩikare thĩ ũrĩage na ũkanyuaga ũkĩmenyaga piu methenya ya mũthamaki nĩ harĩ gĩkũra nĩ harĩ muoyo I wish the best thing no ũkorwo wĩcirĩtwo ya kũhana ũgĩe na industry yaku na kambuni nĩgetha kuma hau kĩ ũretagia ta ngari kana kĩ wĩgũragĩre yaku tondũ ũngĩgũrĩrwo na mũthamaki no ĩgĩrwo no ũngĩheo wĩra ũrute thũkũmĩre yaku ona ũkĩoe wĩra nĩ ũgatigwo na mbia ciaku there comes a moment before the king when you have to embrace the pain andũ aingĩ nĩ mateaga pain yao nogera gĩtĩkia nĩguo ũrakinya thirikari-inĩ andĩkoria mũno andũ aingĩ marĩ mwena witũ tũgĩcaba pain-inĩ I don't want to become political we have suffered in pain no rĩrĩa tũmanũria kanya kũheo gatura mũndũ aikare thĩ mapiũ marariganĩrwo na mambia gũkuanĩra ĩrarĩa nginya tũteteri wenzetu ndeke ũraimwe ona tiga marageithio nĩ Gen Z aingĩ aitũ njue nĩ kũrokwo Nyeri anything can happen the question is this am I going to sacrifice my heirdom am I going to sacrifice ũrĩithi wakwa nĩgo sacrifice ĩtagwo atĩa ũrigithathi wakwa nĩ ũndũ wa ciana ciakwa am I going to sacrifice myself nyamũ ĩtagwo kĩ yaka nyamũ kĩheo itarikara getagwo atĩa getagwo wathog getagwo atĩa gĩkũyũ Kenya mwena gatwa marakaheire tũgateng'era mũno kasongo kasongo kĩrĩa gekaga kanyamũ kau rĩ karingaga mũkũyũ na mũtwe wake ngiri iriga mũkũyũ kana mũtwe rĩa mbere na rĩa kerĩ yaringa wega piũ rĩ mũtwe watoka rĩ ngũyũ igaitĩka thĩ ciana ikarĩa kahothaga muoyo wako ciana ikarĩa that's what leaders say that is what correct pain is they no digo ciana mũndũ ũngĩ ũtagwĩka ũguo no kabarothi harĩ mwarĩ andũ aingĩ who are not fathers who are not mothers matingĩhota kũhotha mĩĩrĩ yao ruo-inĩ nĩgetha ndonge makarĩa so if you are going through pain ona waga kũrĩra we ciana nĩ ikarĩra ho na gwenda kũgora ũguo ũmũthĩ eterera pain mũtumia ndagĩaga mwana hatarĩ na pain mũndũ kĩhĩ gĩtitukaga mwanake hatarĩ na pain no ũrĩtemwo ũguo na ndũrĩ mũrwaru ndagĩtarĩ akahana mũito koya magathi ngari agatinia akaiga thĩ na karĩkia ũhoro ũcio nĩ pain ũtũraga another level number 1 pain maũndũ magũte kũgweta number 1 pain nĩ rĩha kĩndũ gĩtagwo mũcara pain nĩ rĩhaga salary pain nĩ rĩhaga reward pain nĩ rĩhaga umithio tondũ mũtumia ena pain akiuma kũu thibitarĩ oimaga na mwana no angĩrega pain oina na macũ na macuke ikĩirie no agĩũka moima bagi moka me bagi no akiuma nginya mwana ndakuaga akuagwo nĩ ũngĩ mũthuri akuya nginya mũthuri na ndagĩtiga kũrĩa mbũri nĩ athuri akuaga harĩ bagi koguo pain nĩ tũma mũndũ agĩra maciaro number 2 pain brings elevation pain nĩ tũma mũndũ ambatĩre pain nĩ tũma mũndũ ahe promotion gũtirĩ mũndũ president wa Kenya wanatoka president atarĩ ruo of course Kenyatta akorwo survive bara ya majority Moi agĩsurvive ku ya 1982 Kibaki agĩsurvive accident aina machine ingĩgwa awĩru chair Uhuru oimĩte hĩgi
Gotire hindi ukatuika kindu hatari ruo. Twaguciara. Number 2 ya pain. Pain irehaga elevation. Pain irehaga promotion. Pain irehaga mundu kwambatira level ingi ya muturire. Number 3, pain gives life. Kaya turathimana kana rwa ndagitari arekire undu wa mbere. Akinya guku thi. Undu wa mbere ni kuringwo higiri nigetha karire. Undu wa keri kuinamanio. Undu wa gatatu ona gatambite kuria kana kindu ungi. Wa gatatu ni guthecwo guoko. To mahuri matira mahinguku athecwo guoko sindano nekero kaniura oho mukiho gacero ndagitari kana kandagika 4 gathecwo magakiritio guo na karekero oxygen gathecwo nigetha to ndari ahota kwambia kuria ekura incubator-ini ri aheagwo irio na machine nigetha korwo bahuri na nda cia gimara to nyina nake na thina wa guthĩnjwo mwana ucio incubator-ini akiheo oxygen ri mwana ucio haria arari no geni thanduku-ini kari no cia gatikuma ke muoyo pain ino ri ni akahira life nikio onaga Jesu aciarwo akihonokio pain ya Herode. Musa aciarwo akihonokio pain ya Firao. Mwana wothe uciaragwo thiini wa nasini yake akagerera ruo ekona kiritagwo seed of greatness. Tondu pain ni preserve life. Ikiona sindano jaje ya mbere DPT, BCG, VCT, VCR, DVD, MKU, BCR, BCG. Sio ziko siho MKR, ABCD. UN, KU, Bifaro. Yani, that's what you know moko. Kure abere. Igirie tetanus, DPT, BCG. Wera wacinda no ici ciothe nigetha igirie mwana akarwara murimu na citagwo vaccine na vaccination mwana ekagirwo murimu. Ndikani wafuata horo uyu. Vaccination mwana keheo vaccination ya tetanus okagekirwo bacteria cia tetanus mwiri. Nigetha mwiri urwe nacio umenyere. Wamenyera riria akarwara ringi ndikamutoria no ciako cikitwo si mild na ciako cikitwo si castrated ko bacteria icio itingiciarana ko si mwiri wahota bacteria milioni imwe cia tetanus no itingikakitwo cell division which means itingispread yo kwe rumwiri waku wagokoraga kamwe na to itiraciarana ri cigaciko 999 mwiri ukagiana ukoraga tutano gatuka 994 mwiri wakinyo ukoraga 10 gatuka 984 cigathikiuragwo wakinya handu kahona ugatigwo na kirema scar is a sign that we survived. Tondu mundu ta survive da kona scar. Pain ya tugeragira mundu to faruthi. Itumaga tuona ni twaturire. As I come to the conclusion of pain. Ndakora maundu mana matatu. Pain ni ya promotion. Pain ni ya reward. Pain ni ya life. Faruthi. Ugethi ara barabara gioka. Ndithi karudi chukite uguo. Ndakora hema. Ya beto iguru. Na ti hema ya ndia yako ikoro ni andu ni mugeka witagwo bana because rimena munyaka muna gutuka bana iguru bana nene muno ikarite oguo ikandikwo ni kambunina ikandikwo governor wako na 2027 sigurira iguru ucio no mwega tora we nyumba no ndakora atiriri nyamu icio the cikiro bara inde citagwo billboard ri icio ndeta bana ri billboard ri ciothe cina marima ne bake marima tigathe ture number 1 etirie ruhuho number 2 ndikaiyo kogo ruhuho ni ru windi mina bara gaine gotoreka ngagia nigetho police abo bana iria iguru ikiaga marima igoro ruthie nayo ko mumiambatia amba kumitoreka ngia nigetha yaruga maitire ruhuho mwathani Jesu akiambata aturikirio moko na mbaru agituika bana aturika ngia akiambata ngia ruhuho rorokire ngia mukuire. If you need to be elevated you have to go through pain nigetha elevator ina marima. Number 3 guturika ngia marima ni gutumaga nyamu ino ndikaiyo. Pain number 4 ni giragia your dreams to be stolen. Because of pain your dreams cannot be stolen. Toroki ona hema ya bata iguru uguo iturikagitio marima ne kandiko welcome to thika ikandiko JCM Nyeri nene muno ya fiti ndongemeru tokare ka nyumba marima maria ina mo marihikaga mwana githi bedroom akagwa ko bana nyingi turite cijo iguru yondo wa marima magutihio nguraro nyingi cia miturire-ini ituma to police abo ona Jesu police abiro iguru ta bana ni tondu wa nguraro ina cio. I want to tell people today menyera metha ya muthamaki ora wakugire kugerera pain to ndagitari akiguire kwera pain hindi ya guciara mukua mwe na mwana muciarithania witha oraga nyina na mwana. Number 2 ungenda mushara ungenda reward ungenda gutura muoyo go through pain wina gikeno. After that Ngai akuhe muoyo na akuhe thayu na akuhe gikeno na akuhe maciaro ma moimanaga na kugera rura guciara na CS. God bless you so much. Wow, pain is priceless. Toy ithe ito amatuine twagutia muno
Nĩkwenda tũmenye atĩ harĩ ruo Jesũ agereire in the time of Easter tũra celebrate. And sometimes nĩtũremwo nĩ understand tũngĩ celebrate kĩ ruo, tũngĩ celebrate kĩ thĩna-inĩ, tũngĩkenera atĩa ruo na thĩna na mĩnyamaro. No akoiga atĩ tiga ndagereirio mĩnyamaro ĩyo mũtingĩatoranirie. If anybody who is going through a lot of pain, mũteithie kũmenya there is a reward in pain. Tũteithie kũmĩrĩria, ndũkareke rũthiĩ na mbere ihinda inene, reke rũkorwo kahinda kanini nĩgetha rũciũ arĩa mekeruta na ithuĩ makahota kũmĩrĩria makiuga angĩkorwo ng'ania nĩ atoririe nĩ ngũtoria. Ndahoya ruo rũrĩa tũragereire ũkinye mũthia nĩgetha kwa mũthenya wa rũciũ tukahota kuga atĩ Ngai nĩokĩte. Mĩcara, thayũ, promotion, ona kũrĩizwo igũrũ ta mũgeka, tugage atĩ welcome to this town. Onokorwo mbana ĩyo ndĩratonya taũni ĩyo, nĩtũmenya gĩtũma andũ aingĩ magatonya. Reke tũkonie andũ ũhoro wa muoyo-inĩ tũtarĩ twatonya kuo, because we are elevated like a banner, like a billboard that has gone through pain ya gũtũrĩkio marima. Preserve us, O God, hamwe na mũrori witũ. Nĩ wa Jesũ Kristo mũtũrithania witũ ahoya. Amen. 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 Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Asante sana nĩ gũkorwo ona wikaranĩtie na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia mahinda-inĩ maya. Asante sana. Namba ya Reverend Muriithi ĩrĩa ũngĩtũma offering yaku, ĩrĩa ũngĩmũnyita nayo, ĩrĩa ũngĩmũhũrĩra, ĩrĩa ũngĩmũtext anytime, any minute, ndũhũthĩre ĩno 0723 575 263 0723 575 263. Ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra yake gũkorwo ũkĩmũnyita kana gũtũma offering yaku any minute, any time. Mahinda mega rĩu ngũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ CEO. Ĩrĩ mwĩrĩgaine? CEO? Ndonanaga mũno thĩinĩ ya kĩroho. Na ona yake mwĩrĩ-inĩ tũrĩ handũ heho twarire indo ciarĩ na mwago. Na ndĩcite gũcoka kuo mũthenya wa ira. Ndio kiaria mũno tondũ no gũgĩcoka eho rĩ angĩkorwo iria rĩ no tũgũcoka handũ hau. Nĩ atũmire nyone Ngai na njĩra njarie na kĩninĩra ruo atĩ ruo rwakwa nĩ warũkuire thĩinĩ wa Jesũ Kristo. So tumekuwa na yeye lakini in the last 2 weeks or so I've gone through some challenges tutionanĩte. All right. Ũngĩmwona no mwĩre nĩ akoretwo athiũrũrũkĩte mũno hĩndĩ ya Easter. Ona harĩ mũndũ ũramenyithagia atĩ nĩ onekana area cia Naivasha hĩndĩ ya Easter. Kũnjia thamo ũguo. We nĩ athiũrũrũkanga. No etĩkĩtie ndiũĩ. No rĩu wega akwa ndĩ mũthuthuria mũno. Tũraina gwa Sobrita. Kana thaa iria rĩgwa thĩrĩ. Mũthuthuria mũgĩ. Ingĩkorwo menyete atĩa. Ndarĩ njĩra. Ndani muoyo wake ta hatĩka-inĩ. Muoyo wake hatĩka-inĩ thutha ũyũ. Ngũmũririkana mũno tondũ nĩ andirikanaga. Nĩ Ngai amũhonokie ũguo anyway. Karibu sana CEO. Thank you muno Farothi mwena mutungatĩri Muriithi. Yes. Kora JCM Nyeri. Inde magadi na thayo. Ngai nĩ amenyereire. Nake mũrori wa Farothi wa TV Ngai kũgeithia ũrĩa harĩa hothe ũrĩ na Ngai kwĩra karibu tena. Yes. Ũkĩrĩ oho na mwathani. Headquarter ĩkĩrĩ o harĩa. Headquarter rĩo harĩa Thika Road harĩa ndetagwo Roster Stage. Mountain Mall. Kũu third floor. Tuticenjetie. Na ndirona twina ndariri cia gũcenjia na ihenya. Na kũngĩgakinya nĩ hĩndĩ ya gũcenjia tondũ Ngai no arehe ũndũ tũgĩe na mĩaramano no tukanĩra kĩng'ang'a-inĩ. Tondũ harĩa tũrĩ tiho twarĩ hĩndĩ twatwarana ka ofici kamwe Ngai agĩtwara aramia. Tũkĩhoya mũno twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Tũhoyaga atĩrĩrĩ mũndũ wĩ mwana gũkũ kwa mũtho rĩ kaĩ Ngai ũtangĩmũhe ofici ĩngĩ wĩra akĩonenehe umuhe ofici ĩngĩ nene kũndũ kũngĩ kwega nĩgetha herĩa tũtigĩre ĩno mũkĩmũtindĩka wega-inĩ ikereria tũramũhera atĩrĩrĩ Ngai amwaramĩrie mĩhaka wĩra ake ũthereme ona hane hakundera na Ngai amũhe hangĩ hega makĩria ũcio nĩ mũndũ warĩ guoko kwa left
thutha kwĩhinga mũno rĩ handũ ha Ngai eherio wa left rĩ ũrĩa warĩ guoko kwa right rĩ niwe wokire agĩtwĩra na hĩndĩ ĩrathama agĩikũrũka second floor Ngai akĩhingia mahoya maitũ kũhe mũndũ atindĩkirwo nĩ Ngai rĩu rĩ ũrĩa twendaga ehetwo hoya tuwe weherire ũrĩa warĩ mwena ũngĩ niwe weherire agĩikũrũka second floor agĩthiĩ akĩoya hakuhĩ floor yothe wanyita rĩrĩa twainire twambia gũthondeka rĩ ũrĩa twahoyaga atĩ nĩwe ũgĩtweherera rĩ agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ mũnaweza chukua tai yangu tukimwona tũrorete ĩno ĩngĩ yes na tũcokeria Ngai ngatho koguo gũtirĩ hĩndĩ ya mĩaramano no tũkamenya tũrarama nĩguo nĩtũkwarĩtie ũhoro ũcio haha tũiga atĩrĩrĩ tondũ thina tweka na tũhe brief koguo we woka kũũhingia kana gũconfirm atindĩkaga mũndũ agatũma ũtindĩkwo ume handũ nĩgetha ũkona wararie nake ũrĩa watindĩkwo kehera rĩ ũtĩgatigana space na harĩa wathiĩ kona wararie ũrĩa mũthuri atindĩkirwo nginya agĩtiga kawĩra ahingũrĩte taũni akĩamba akĩborwo kila kĩndũ nĩgetha ume ho akĩamba akĩgera ruo gũtindĩkwo ũtũmaga tũgatuĩka tigatindĩkirwo ũyũ rĩ no korwo mũndũ ndangĩrĩ haha no nĩ ahũragĩra na ruo rũingĩ mũno ũrĩa tũngĩetha mũndũ ũcio wamũtindĩkire ũguo kona-inĩ ndagererio ruo ngetindĩkwo ruo na gũtindĩkwo no ndatindĩkaga nyumĩrĩre wega-inĩ no haĩ na ruo na gũtindĩkwo na itikoragwo i njega na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ he ruo rũngĩ rwa Ngai ruo na ruo rwa Ngai rwĩ cama no wage kũrwo understand hĩndĩ ĩyo ũrarũgerera no woimĩra uga kana nĩkĩo Ngai andindĩka rĩu nĩ hĩndĩ njokagia maitho na thutha nguga ithe nĩkĩo ndagĩtwo ũguo kĩrarĩ gwetha mama CAD mandeithie kũmwetha agire tugetinga kamwe ũguo tũtamuonire na ũkahoya Ngai mũno ũkarema tondũ rume rwa Ngai ndũngĩra Ngai cinde maruo mamwe twanagĩra barũthi nginya thĩinĩ wa mĩtũrĩre rĩ harĩa rĩ ũmũthĩ ũrĩa andũ aingĩ mũndũ harĩa ndeka ĩno rĩ ũngĩrora harĩa umĩte maruo wanagerera rĩ atĩ ndanakoma kanyũmba ka rungu wa stairs ndarĩ hacingi magana merĩ rĩ ruo rũu ruothe rĩ ũngĩthiĩ hona gũtindĩkwo nĩ maũndũ kana nĩĩria magũtindĩka he gũtindĩka nginya nĩ vision ũkagucio nĩ vision ũkona hani ndarĩ mũno gũikara ho reke nyumaga reka cari hakwa hanini hetagwo hakwa no gũtindĩkwo atindĩkwo ũkaremwo nĩ comfort ũgatindĩkwo ũgathiĩ rungu rwa stair ningĩ ruo tuona ruo rũrarehe level njerũ mwanake no nginya agerere ruo aingĩre stage njerũ mũtumia no nginya agerere ruo mũtumia agerere atemwo na agerere ruo etwo nyina wa ng'ania Jesu agereire ruo agĩtwo mũhonokania President witũ Kenyatta agereire ruo rwa mbara agĩtuĩka president mũndũ wĩtwo Nelson Mandela atũrire njera agĩtuĩka president mũndũ wĩtagwo Kibaki oimĩte accident agĩtuĩka president mũndũ wĩtagwo Moi acabithire ku agĩtuĩka president mũndũ wĩtagwo Uhuru agereire Hague agĩtuĩka president gũtirĩ mũndũ mena Ruto agĩtuĩka president angĩkorwo ũikĩte handũ comfortable thiĩ ruo-inĩ get from the comfort zone we uma handũ hau we tuoka gũgũtwara ruo-inĩ rũrĩa rwega no mahinda mekũinyio nĩ Ngai mũciarithania nĩ oraga nyina na mwana ithuĩ midwives nĩtwarengia ruo mũno twana mwana maũndũ mega rĩu thaa ici tũreka karuo keho kega nawe mũrio menye wĩ ruo-inĩ atĩ kĩhunjia gĩkĩ rĩa gũgũtwara ruo-inĩ mwĩtĩkĩre tũthiĩ ruo-inĩ rwa Ngai rwa Ngai mũndũ ũngĩ ũragerera karuo fulani arakorwo na ngoco kuga atĩ reverend ũrauga biũ ruo rũrĩ rwa Ngai mũrikana hera karĩngĩ kamũkinyĩtie ma rĩngĩ kamũtindĩkĩte ma araigua gũtindĩkwo ciroka nĩ gũtindĩkwo watindĩkwo mũno ũmenye nĩ Ngai warĩ cigo ĩtotire tũkĩaria haha twacarĩria mũno cigo igĩrĩ gũtindĩkwo na ruo tũtũka ihoro mũtumia gĩciara atindĩkaga mwana nĩgetha imenda nĩ nyina mũtindĩkaga ũrĩa wamũrehire gũkũ nake mwendithia thĩ ĩno amba kũmũtindĩka na nginya ndagĩtarĩ akamatĩrĩrĩria agĩtindĩka push hard mũndũ ũcio no amene ndagĩtarĩ rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ mũndũ wa situation ta ĩyo ya kũgerera kaũndũ karitũ na mathĩna maingĩ na gũtindĩkwo mũno rĩ ararora akeyũria atĩrĩrĩ ai ona tondũ mũno no Ngai haha ai nĩndĩkirwo mũno wĩ nĩndĩkirwo mũno reke ngwĩre exam room ruo rũrĩa rũkoragwo kuo ndũgĩteithio nginya mwarimũ akĩhĩtũka harĩa gũthiĩ mũndũ gũgũteithia ũngĩona calculator ĩtarĩ yo ũngĩona na thimũ no menye ruo rũu niĩ ndarũthikĩrĩria wega rĩ nĩ rũkoragwo na gaperiod ga gweterera ruo rũu rũtiũkaga ũmũthĩ na rũgathira ũmũthĩ nĩ rũrĩ gaperiod ga gwe ona wĩpuci mwana ũcio rĩ no nginya weterere ndagĩka igĩrĩ ithano wakomira anakorwo ndakorwo bawodi no
watonya ndo hau we no waje we hau no nginya hakohe kaundu reterera roka rugithiaga rugithiaga waturwo ni basta rugathie ndeka ithano frequency rugaro wacoka bathi kunyihia ndagika niguo tondu ariri nigetha urarira kaundu ri hena tufuri ndaka expect ati ona break through yake after kibunjio giki aca eyo coka thi hanini garu athira thire ngigoke ringi athira thire ona giko ruo rwake akona maciaro ma gutha miaka iroka ndaka hana muthuri twathire handu kina ngobu tukinya Nairobi nebe to complain hado nyete akahotha citima matano akero you give Isaac ati ni kumultiply tukinya Nairobi ai nigeta kaita multiply agwe joke Githaka. Ko ni harega principle wa gweterera Githaka ile Isaac wako coke. Agwe joke ni kire ngothete Isaac ni harega principle wa gweterera good na gwakinya ni gweterera ri nyire njugaga undu umwe gweterera ni no njugira ni kihoko metakia roho mutheru ndungiteithio ndungitire inwa ni roho mutheru mwetikirie tono maka akili o mundu hau Elewe. na rĩu agwetera tondũ he mũtumia ũrĩa ũgweta haha ũrĩmire thibitarĩ na aigua ndagweterera gũthĩnjwo anokĩrathiĩ ũguo akĩrĩ mwana njũĩ nĩ kũremwo nĩ patience whatever happened tũtigwaria cigo kwani mokĩraga No gũtirĩ ũndũ wĩ ruo tokĩrwo weterere wĩ ruo-inĩ na ũcio wakwĩra ndaroneka te ruo-inĩ ona tijana ũgerera ona tarĩ mũkarĩ ate no gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta wĩrĩtwo weterere wĩ ruo-inĩ ona arakwenda ruo-inĩ na akwenda nĩ ruo kwĩrwo weterere wĩ ruo-inĩ nĩ ruo rũnene wĩ ruo-inĩ nĩ ruo kwĩrwo weterere no kirĩrĩ kana ona wakwĩrwo we mwenyewe rĩ ũgĩe na ngoro ya gweterera atĩ ũkamenyaga harĩ o hĩndĩ ĩgakinya ruo rũthire we mwenyewe ũwona ngoro ya gweterera ũrĩ na atĩrĩrĩ ngoro nĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya ngoro nĩyendaga mwĩrĩ watorio Ngai nĩwe ũkaga nĩgetha ona ti ũguo Jesu akĩire mwathani ndĩgĩ gĩkombe gĩkĩ enda gũcuũka mũtharaba-inĩ coke Jerusalemu na mbarathi ĩrĩa njerũ ndengeria Ngai akiuga no ngojai kitu githe na mũcere wa maĩ akiuma hau rĩa ikũrũkire mwĩrĩ ũrĩa wake watũrĩkangĩtio marima gũkũ aima hau ikũrũka thĩ gĩkuũ-inĩ mandĩko makiuga atĩ nginya rũthingo rũtiamũgiragia arutwo me nyũmba mũrango mũhinge mamwona nĩ atonyire wamba mwĩrĩ waku ruo-inĩ rũu na ũmĩrĩrie ũregeraga through barriers to the other end mũrango ũtarĩ mũhingũre. Wow. Good. Rĩu rĩ thank you mũno makĩria twenderie mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ruo na mũkĩmenye kĩhunjio gĩkĩ kiuma kĩa ruo rwega ruo rwa Ngai gatũingĩre kũrĩa Maryland tondũ nĩkuo tũkĩrĩ thaa ici na CEO thank you nĩ tondũ nĩ twagũkaribisha na turari haha tukiaria horo wigi by the way when you were away taito cia Shiro nicio imire when I was away yes wow taito cia Shiro Gardens nicio imire when you were away taito cia Masinga Arcade nicio imire haya riu turarete kuria Jopa shaikuhi hiyo sio Ngai shaikuhi very soon hebu ni igua ruo ikoda gurite na ndio coka ruo aca tugecari ima riu menya atiriri riu ni ndoka na Agoya University ruo rwakwa ruothe go transfer na project ati kai we utagurire utendire kuigua that pain ya kurihaga mbeca icio worire ruo we na kae omiririe ruo rwa kuriha okahora kawe na bahati kale kuigua ya kanyu kuigua werai nĩkoguo nĩ cikiumĩte icio na ona andũ aingĩ ngwĩciria nĩ arĩa matũmĩirwo taito icio andũ aingĩ mena cio moko nĩ marĩkĩtie gũciĩgwatĩra ngwĩciria ona iria itigarĩte moko-inĩ ma Mariandi nĩ nini mũno no anga kĩndũ 20% or so iria itigarĩte moko-inĩ ona hena andũ ndatũrĩre ndĩramera rĩu rĩ ũkamwĩra ĩno nyamũ yaku ũrĩ ndatia nayo na matindĩkĩte kũrĩ haĩ muno ta mwarĩ wa ithe witũ ũkoragwo kũrĩa Shiro ĩtagwo Teresia akaretereire yume atindĩkĩte arathiĩ gũthiĩ ngwĩciria etereire yume kuma yoima ndarahũmũka na nĩ wega njĩre mũndũ wothe taito yake yumĩte ya Shiro Gardens kũrĩa Juja na mũndũ taito yake yumĩte kuma kũrĩa Masinga Arcade ona we wa Jopa tondũ nĩ hĩndĩ rĩu tũrathiĩ gũtũthĩrĩirie turorete kurekerete ito icio ona we ambĩrĩria gwĩka mĩtũkĩ nigetha at least by the end of this
by the end of May ukorwo thiete kurikiria tondu bikuigua ati ni ciakira 50% process ukamenya riu haria una gatu ni decent of course ni decent yeni no riu ri turari kuria ningi Miracle Gardens na deci Miracle Gardens riu ni kuga horo ni ta kuga horo riu Mbeta decent ikakena muno. Riu decent riu haha ni haria ndege yambagia ku ona yukite iguru riu gicuka kuria marindi ri hande bai kuhura matu ira iheri no ndi hau riu ona ngiuga atiriri no ni cukaga iri 3000 feet no yakinya ringi 1000 feet ri riu ikaruta maguru ni aruta maguru mauma riu riu menya haha hati ona ngiuga ndugithie bata wohe musipi switch off your gadgets na wikare wega giti ukoni ukometio kige wega riu weterere na no muturire ni kuri parties yo muno no kucimenya igio kandu cimenyaga uguo uri isaga ni ulandire that is it riu twe hakure Miracle Gardens na ndirakena tondu ni njui kuri andu ageni muno maingi thini wa project ino na ni kuri andu mateithika muno by the way when you are away dina Easter kuri andu maguneka muno dina Easter kwa na ofa nene muno makiria agano atigite twamegweta tutanora no twamegotiriria no tugatiriri tutikonera muno tuguthina miheho kidogo riu gukirira makiri kuo tukiona tuingie bara ona ni arehire ona no icokete karehe thutha uyu tureheire ari ha last week na tuofa ni athiite ke mundu umwe riu ucio umwe kirietire bara titu no imagine atu waiguira mundu umwe ungikorwo no wahetukirwo no ofa ona kama ndangiguire umwe hiko ciothe ofa ni kona kindu gitagwo terms and conditions na no nginya cikarumirirwo na ofa njega ya hingo ndenda kuhingurwo ringi nigetha andu makamenyaga ofa ni ri kahinda karia gakoragwo ho nege na value getha uigwa next time ukiwa ya gwetu bakametuke wiki kai uguo niguo ukihana na last week ndo kehire mundu umwe ai ndiwe kana cio ni gutwira ka mundu ucio ni onekete nigetha tukimenya the way forward ucio ni onekete na actually tukiuma haha uguo ri rugaru ni twahingite na pole sana kurira mokire thutha ucio mai korofa ni rathirire ire ari by one get one iyo ni yathirire koguo ikara we utegete tondu you never know muthenya yaku gokani no kwa mundu ucio turitia hoete by the way aturite ringi hoete kiama gake geko gekinyaga muthenya ucio okay good rikura Miracle Gardens ni ndire hoka tutigetie kindu less than 5 I think so less than 5 yes tutigetie broti less than 5 less than 5 ni kugatiri even 1 is applicable when is 5 even 4 is applicable ni less than 5 tukurikia tondu less than 5 nginya guthira no less than 5 even 0 ona sigithira wabata less than 5 nginya kurikia no less than 5 wire njuru nitukorwo tutigetie mwe no twakwa less than 5 no mari mundu less than 5 wezi ithano riu ha mundu uraiguite piu ni enda akuingira Miracle Gardens no haraga mweke aretigira riri ruo uyu uretigira ruo aiko wi haha na ni wenda akuingira Miracle Gardens uretigira ruo we no wagudiru nawe we to kugora ruo no ma hoitigira ruo embrace that we turakuingiria ruo ine kia hinya we no hoitiso chupa igire jega cia mai kana toro thieta no ndugino kana mwana we turakuingiria ruo ine wega tukionaga na tutira kuiguira tha turaguturikia marima na tukwambe that is it like a billboard exactly na maundu matora kwira haha ri ngiti maundu ma ungera kuigwa muno tondu njugwa ona aria mathiari bawodi ri matiria guthakwo nao ni kuga njiguaga njugwa gutire ndo matera na mataragirio na no rume ta na no rume ira twitere cia moro tare TV njigwa ndi
Remember what you are vera wakwa university no no wakwa ni ndira utuga university utiyorimo kasa kakora tiriri na ro rotigwanagirwo sawa tugatinde kwa kahinyo na mwana aciaro akahoro heici nigetha ndege yani ni ma matangeko maundu ma turakwira ati please gura plot ri ringi ni maundu ngigwa ta ma gukuhinyiriria no umenye atiriri at the end of the day o ithu no kuga tiga mwandindikire ni ndingiagura tiga mwandindikire ndingiana kiwanja giki na vario kiroma ndai ni koria kiuria kihuthu he mundu urenda gutindikwo ruo-ini thiini wa less than 5 icio twagweta ri he mundu urenda gutindikwo ruo-ini ndona njuri ugo ngoro ndikumatindika utheri haona ticiyo ona ndio na mai mara mathisi mathesha na goti mambu murwaru kwa ndagitari no ko twina tumai tunini tu no kode na cuba igiri ndina cuba igiri cia gukuinduce guikiria ruo-ini rwega he mundu ko induce na gatigaite no tuka kaundu hana ciyo na baro itu ko induce kaundu he mundu wigua he mundu wigua ni arege no toiga mundu mugia ya toiga mundu mugia anyita mutu kana mai mako induce ko mama ndagitari we kana mwana gwite tuhiuna tunyuina mai ndagitari toko ina mwana hago biu na kyo ni giki no njagie biu njagie tutigakirikie tukirikiria at least tuingiria mundu mwe ruo-ini trakwihoya tukuingiria ndukani metu na maso omwe tu reke tukapitana zina omwe tutie duothe marenda guthie ruo-ini hatingiagwo mwe urenda guthie ruo-ini tuke na mai ma gukuinduce cuba ithatu menya tureta tuke na cuba ithatu wake tukuinduce na maneo gakena nigetha topic ino after kumithikiriria umenya ndio tukwaragiria ukinyita kiana gitako taito kiana ona ko ngithinya mahatha matatomeri arize umugiri nda tubina mundu ucio umwe ucio tuigirie mundu mweru-ini umwe tu yani wigire na njira iri yani tukire turi atatu twihariire gukuingiria ruo-ini ni madagitari batire fare uthi ona pacho litai kwa ndagitari umwe na kwa hiyo ngine ngina tu natu yua kwa mbere anesthesia system teba chika mugongo na sindano yake heno give na kanyui heno give wake heno give na na ukugonia ndio akugonia ngakora machine na maito twihaha no andu acio ngimarora nako na makiendia kaguya fulani tondu uria makome humbite ngothi matigio tumaitho haha peke yake ukisema bushiri ucio hapo mimi ndo kugiria ruo-ini ri no to ona ta na guya fulani tara dieta ihana bushiri taro ucio beta ande amutate anesthesia system riu ucio nake etikitie tacoke wabuga tirana makido no acio etikitie uria urathinja ndangihutia ndangiambia guthinja we atariho nä njå ya ingä metagwo rä twa rä u aratakwa no ndingä ota kå rä gweta gatagatä ga ithuä atatå harä ono acio harä onake wä ho wamenya å ndå å yå ninjå kä te haha ngugonie na ngå thece hena wä kä ra maä ma induction hena wa kå gonia na hena wa kuoya kahinda nä getha thä nje tå renda tu må ndå å mwe wä harä irie kå ingä ra ruo-inä na kwa bindi kihunjio giki gioka tukirikia nigetha tukuingirie ruo-ini we turi atatu twina cuba ithatu cia mai maguku induce guingire ruo-ini nigetha uciare tungiraciarire tutakureheire ruo ruru koguo we hau ndugaikare na mwana ihinda iraya mwana nĩ athiaga bata angĩstruggle mũno na ndaroima angĩhata mahĩndĩ-inĩ wa pelvic nĩ athiaga bata na angĩnyua gĩko kĩu no akue kana agĩe na thĩna mena nyina ndũkareke mwana ũcio anyue gĩko ũkĩra thaa ici tokorwo ũkoretwo ũkĩhoya kũiga mũgũima mũgũndũ ndũkahe gũthira ndukahe guthira iteoire kamwe no ni uragite na kiaga ni urahoya na ni weteire Ngai eke undu ino ni confirmation ati Ngai ni araiguire we hau nguhe namba cia thimu nguhe namba yakwa na nguhe namba ya CEO no mbere muhete baruthi ri ngugite o mundu umwe tugite o mundu umwe CEO age hau au no ndegeire o mundu umwe tu mwambiririe ruo ruru no akarikia neka ruo ni ithu twamwambiririe thutha gutaithika ruo rwa Ngai riu ri mundu ucio umwe ri ngwenda kuga kaundu kamwe tu
mundu ucio umwe ni tondu ya show ya umuthi ona ko twanine over mundu ucio umwe ndio mundu umwe riu nde kuheo 5% ya twaheanaga no ni ekurihirwo ciringi 5,000 ona kejeri thano ni getha riri itikana conflict ya riri ya 5% na 5,000 ni ekurihirwo ciringi 3,000 ni kambuni ya Maryland ni riu ngwetete 3,000 ndehera hari ha 555 itikana conflict ati ruo ruri tu ngurwamberia he mundu umwe tu demo ya ciringi 3,000 ni ndete chairman wa Maryland ati deposit yo kuriha iguka mbeca irio kuriha plus 3,000 kuma gwa chairman's kiti no murego cia o mundu uyu umwe tu na tondu last time tohene ofa ya by one mundu umwe magiuka andu 5 kimera wia sorry tugurira mundu igana ona ndagika eno tukundirwo na mundu umwe umwe tu peke yake uri kuhota guka inbox ya Faruthi kana uka inbox yakwa na surprising wena nafasi ya umuthi nituge nginya rocio hwaini ona no rugete riri ni ndamwira ikeno jigira ikaw dewe ndamira ni gutuma wena nafasi yo ya nginya rocio hwaini bora ni woga ninie na twambiri safu toga ni yaku ona hangi ukandu angi we nyamo ni yaku oya namba cia thimu 0798008008 0798008008 kana ya CEO 0720203721 0720203721 rewe tukuingirie ruo-ini ruo rwa Ngai ruo rwega nigetha ndelive tondu no korwo hihi kamweke gaka karatigaririire mwisho-ini gegaku so gokuno wa namba ya thimu 0798008008 kana 0720203721 na no wega hibe uroka no wega nguririkanie bei cia guku turendagia 290 kuri mundu wa cash installment 390 with a deposit of 100,000 mathogora macio mothe ni title inclusive sawa very good digweci eno ndungito ngiongerera na no wega kwira andu othe mundu wothe title yake yumite especially andu ashilo na kuria mwana wa Masinga Arcade make sure no wa migira kana no ugwe tumirwo ni tondu andu aria matigetie gwiciria kwa title ciao ni I think 20% only acio 80% marikitie kwigwatira title deeds ciao sio he kindu kuongerera tanrike ndikindu kuongerera no gucokeria andu ayo othe ngatho aya maruga magana makantira kambuni itu ya Maryland ni tumwendete muno tumutiite muno na nikio ari muona aria mena tumathiriri tumakiragiriria sometimes mundu arikitie kwiyaria nginya Ngai agakimuhenjira na akarikia tumwendete muno na twendaga andu othe magataithika na nigetha aria managerera maruo macio magirire makamenyaga ni ruo ruria rwega rwa gutuma makije kwa Maryland nigetha matungatirwo. All right. Good, thank you so much. God bless you so much. Ugena mahinda mega ona we to kuingiria ruo-ini Ngai ni akwendete na aretereire ndagika eno ya muthia Miracle Gardens tukirora kumikira kuburi ni undu wa kurikia nigetha ona yo korwo wakingira kuo. So God bless you so much. Ugena mahinda mega. Bye bye. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia, wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno. Na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũraga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya KWI. Ni 50 by 100 in size, ne hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit
no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.